Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba ya wĩra wĩtagwo Wathi Mwerũ. Mũgĩkũyũ oigire ĩtarĩ mũting'oe ĩhuragwo nginya nga. Na nĩ rĩkĩo tũragio nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ. Ĩkarengwo mũting'oe. Rĩu no Ngai akũhurire ngi. Nĩma nĩma. Gĩthuo no ũrĩa twaikaraya. Rĩu haha rĩ, ndũĩ rĩu mĩaka itũ nĩ tũrenda oxygen. No rĩu Kamau no ikare kũrĩa kũngĩ kũndũ kwĩna mũhatĩkano. Rĩu ndaithuĩ tuoka tũgagĩkorwo twĩna wathi mwerũ. Ciĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo wakiri Ndegwa Njirũ aciĩtaga mbuvĩrio. Mbuvĩrio. Na nĩ anegenete mũno anga mũndũ wothe wa Azimio arahutio. Nyonaga ndoraga o mũndũ ũrĩa mũkuhĩ harĩ andũ acio othe ngona nĩ Ndegwa. Ĩni. Tũkũmũcaria tũtimwĩrĩgĩte. Nĩ tũkũmwĩta andũ acio othe. Ona Azaki nĩ akũgeithĩtie mũno. Ngageithĩka sana. Nĩmũkorete handũ. Hena andũ marakĩaria mĩario mĩingĩ. Ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩmetha othe tũkaigua meciria ma ũrĩa kũhana. Asante. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Njenga Johana wa mbere 5:5. Johana wa mbere 5:5. Nũ ũcio ũtoragia maũndũ ma thĩ? Kana no ũmĩũrie tarĩ kĩũria. Nũ ũcio ũtoragia maũndũ ma thĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe mũrũ wa Ngai. Nĩma, nĩma. Atĩ Jesu nĩ mwathani. Nũ ũcio ũtoragia maũndũ ma thĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe mũrũ wa Ngai. Johana wa mbere 5:5. Senator John Kinyua Nderitu, karibu sana. Thank you mũno makĩria. Nĩkĩ tũmaga twendaga gũkindĩra rĩtwa Nderitu? We ndĩraigua kwĩna andũ marauga atĩ rĩtwa rĩa Nderitu nĩ kĩa kĩmathai. Nĩma? Marĩtwa nĩ marĩ ngũrani tofauti ngũrani, tondũ ũngĩthiĩ Nderitu no ũigue nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai, ũkaigua angĩ makiuga nĩ rĩa kĩmbaruhia, no njiguaga magĩtarĩria. No mothe rĩ, marĩtwa nĩ magũkũria mwana. Gũkuongerera rĩngĩ, rĩngĩ nĩ wa ng'ombe. Oho wa ng'ombe. Tondũ ndĩri yakagwo nĩ mũndũ warĩ na ng'ombe. Ndaigua kũu wa ng'ombe. Karibu sana. Thank you mũno. Nĩ thank you. Na ngacokia ngatho nĩ inyuĩ kũnjĩta gũkũ, mũndũ ũgwĩtwo Nderitu na mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwa Inooro. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, tondũ ti hinya witũ, nĩ mwathani ũtũhotithagia. No nĩ twathomerwo twerwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesu. Koguo na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ twĩtĩkĩtie, na ngauga atĩ ngageithia athikĩrĩria na eroreri othe a Inooro kũrĩa marĩ makĩthikĩrĩria university ĩno ya Kĩmũrĩ. Na ngenda kwĩra andũ a Laikipia, ngamageithia kũrĩa guothe marĩ, na ngamera nĩ njokagia ngatho hingo ciothe, tondũ nĩo matũmaga mũnjĩte gũkũ nĩgetha tũrung'e ma bũrũri, tondũ nĩo mathurĩte kũrĩa Laikipia. Ona kũrĩ ũguo ngenda kuga kwĩna kĩeha thĩinĩ wa Laikipia, tondũ nĩ tũrucĩte andũ, na ta kũrĩa Kariũnga nĩ tũrarucire mũndũ mũrata witũ mũno ũgwĩtwo Daniel Karisho, ararĩ wa NPR, nĩ atũrĩte ateithĩtie mũno andũ a itũra rĩu, gũteithĩrĩria mahiũ maiywo, nĩ araumagĩra na ihenya na akahũrana na mĩkora na ng'ombe igacoka. Ona to ng'ombe, nĩ arateithagĩrĩria mũno nginya kũhũrana na njogu, tondũ hau njogu nĩ ciumaga, ciumĩte gĩthaka kĩrĩ hau gĩtagwo kwa, ciumaga kũrĩa Oldaiga, imwe ikauma kũrĩa Ndondo, nĩ arateithagia mũno kũhũra. Koguo twĩna kĩeha kĩingĩ mũno, na tũkera andũ a itũra, family yake na andũ a itũra rĩu pole sana nĩ ũndũ wa kũ lose mũndũ ũgwĩtwo Daniel Karisho, na akahurũkio mũthenya wa Friday. Koguo ngauga pole sana. Nĩ gũcemania na itoi kana nĩkĩ? Nĩ itoi iramwĩ magĩthiũrũrũka makĩka kĩndũ gĩtagwo operation ĩrĩa mekaga kĩrĩa gũthiũrũrũka kawaida kũrora, tondũ nĩ kũrerĩtwo kũrĩa andũ maronekete kenda mokĩte. Rĩu rĩrĩa no marathiaga o birigiceni ciao rĩ, maragomana nao. Hau nĩho ararathĩirwo na arakua. Twa wiki twĩna itũra rĩrĩa nyumĩte handũ ha gwĩtwo Kĩamariga kũrĩa Mũtara. Hena nake mũthuri mũrata wakwa ararutire mũtumia wake, mũthuri ũgwĩtwo Mũragũri wa Kamoce, nĩ ararutire mũtumia wake ũgwĩtwo Priscilla Nyawĩra, kana nyina wa mũciĩ. Koguo ngera family ĩyo pole, na nginya andũ a itũra rĩu, itũra rĩakwa ngamera pole sana nĩ ũndũ wa kũlusu ũmwe witũ, mũtumia twendete, mũtumia mwega mũno makĩria. Nao andũ a Matanya, hena mũthuri, na nĩ mũthuri mwĩrutĩri wĩra, tondũ nĩ arandĩkĩte anake ta 15 a boda boda. Mwanake ũgwĩtwo, mũthuri ũgwĩtwo Steven wa Kahe, kana arĩa mamũĩ mũno mamwĩtaga Master, tondũ nake ararĩ broker kũu, na kĩrĩa kĩramũragia nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Oh, pole. Koguo tukenda kwĩra thirikari, noguo thirikari ĩrauga atĩ nĩ makũrehe ũhoro ũyũ wa kandi, atĩ mũndũ agĩa na kandi ĩyo ona agĩa na mũrimũ ũrĩkũ ndarĩrĩhaga mbeca ona irĩkũ. Koguo ona ngenda kũmera pole na family na andũ a itũra rĩu rĩothe rĩa Waguthĩrũ, ngamera pole sana nĩ ũndũ wa kũlose mũthuri mũruti wĩra, mũthuri tũrendete mũno ũgwĩtwo Steven wa Kahe kana Master, na arahurũkio ũmũthĩ. Oh, Koguo pole. twĩre andũ acio pole Pole na kũrĩ pole family. sana. Ningĩ twĩna Senator Wahoma Matiga, karibu sana. Thengi muno, thengi muno, Nderitu na Maina. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũkĩte gũkũ nĩgetha tũkahota kwaranĩria na andũ aitũ, mũno mũno makĩria kũmatarĩria kũrĩa bũrũri ũrorete, kũrĩa rũrĩrĩ rũrorete, ona ningĩ tũkahota gũthagumia maũndũ marĩa maroka, marĩa tũbangĩte na marĩa thirikari ĩreka. Ona ni njoe mweke ũyũ wa mbere kwamba gũcokeria andũ a Rware ngatho cia mwanya, tondũ ti itherũ niĩ ndathurirwo kahinda kau itoĩkaine na ngĩtuĩka seneta wao. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraria maũndũ ma gũtindĩka bũrũri ũyũ witũ, nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ, na mũno mũno maũndũ ma kũnyitithania nyũmba itũ. Ona ni njoe mweke ũyũ o toguo seneta wa kũrĩa Laikipia auga kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na kwarĩ mũthuri mũrata witũ mũno mũno mũno, mũthuri mwĩrutĩri, mũthuri ũrarĩ mũtongoria njamba business wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ ũgwĩtwo Wachira wa Magaci, ũroragirwo nĩ itoi na araikio ndemu. Na nĩ kwenda kwĩrĩra andũ a mũkũrwe-inĩ na andũ a Nyĩrĩ County ũrĩa ndĩramwĩrire twacira na mũnini wa bũrũri, tũramwĩrire na ndĩramerĩra gũtirĩ ihiga tũtakũgarũrania nginya andũ arĩa marekire ũguo ũcio ekinaĩ manyitwo, tondũ nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha mũno mũndũ ta ũcio mwĩrutĩri, mũndũ ũtũraga ũteithagia andũ, agetwo gwake kuma nyũmba, agathiĩ mũthenya mũgima akaga, agacoka akona mũthenya ũngĩ. Agetwo nyũmba nĩ andũ. Agetwo nyũmba nĩ andũ, ũguo nĩ kuga nĩ andũ mamũĩ, magathiĩ makamũraga, magacoka makamũikia ndemu, matiamũirie ona ndururu. Koguo nĩ kuga nĩ andũ marĩ a wakĩonuhu. Nyendithĩrie aikari a mũkũrwe-inĩ, ndĩmere pole sana, na family ndĩmahoere Ngai amonekanĩre, amahe ũmĩrĩria wa ngoro na mũno mũno gwĩtĩkĩra itua rĩa Ngai, na ndĩmere atĩ baba wanyu nĩ gũthiĩ arathire, ithuĩ nĩ kũmũkora tũkamũkora. Ndĩmwĩre pole sana. Nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũrarĩ supporter wakwa mũno mũno mũnene, mũndũ tũranyitanagĩra nake maũndũ maingĩ, twĩ ndũgũ ya mĩaka mĩingĩ. Kaũndũ gaka karitũ mũno, tondũ mũndũ ũtarĩ handũ gũtuĩkĩte etwo nĩ andũ agathiĩ akoragwo, no kaũndũ karitũ mũno. Ĩĩ. Njenga, athuri aya tũkũmoria kĩũria matekwĩrĩgĩrĩire. Gĩtĩ gĩa senate gĩtikoragwo gĩ kĩiganu, tondũ maita maingĩ tũiguaga seneta wothe nĩarenda gũtuĩka ngavana. We na ndĩrerigwo anga nĩwendaga gũgatuĩka ngavana wa Laikipia. We nawe already nĩaugĩte nĩwenda gĩtĩ kĩa ngavana kũrĩa Nyĩrĩ. Njenga, ngĩũria atĩrĩrĩ, mwagwaitwo nĩ nyama ĩrĩa ĩgĩtarũrũ nĩkĩ gĩkĩ mũtakaigathia kĩrĩa mwĩna kĩo mũndũ ĩrĩa ĩthimia? Wakorwo nĩ Senator Anyang' Nyong'o nĩ gavana, Orengo nĩ gavana, othe nĩ mũthiaga Kĩraitũ agathiĩ, ũkaigua ningĩ nĩenda gũcoka na kũrĩa Sonko, ũkaigua nĩenda gũtuĩka gavana, Sakaja ũkaigua nĩenda gũtuĩka gavana. Nĩkĩ gĩkĩ nĩ ngurunyu ĩrĩkũ ĩno mũkinyagĩra mũtaiganagia gũkorwo mwĩ gĩtĩ gĩa senate? Ngwambĩrĩria nawe Wahome, tondũ Thengi nĩ ũrĩkĩtie mũno. kũndikĩra nĩwenda gĩtĩ kĩa Thengi mũno, Ndĩritũ. Nĩ wega tuge ũrĩa kũrĩ. Niĩ ti kũndikĩrĩa ndikĩrĩte nĩngenda gĩtĩ kĩa gavana. Nĩ wega njuge atĩ niĩ ndacaragia gĩtĩ kĩa gavana, no rĩrĩa mwarimũ Mũtahi wa Kahiga okire kĩama-inĩ kĩa UDA, kĩrĩa niĩ ndakoretwo ndĩ coordinator thĩinĩ wa Nyeri County, ngĩririkana ciugo cũcũ anjĩrire, "Wahome ũtatiga ndarĩ akora mũtiga mwahu nĩ akoraga igima." Ona akĩnjĩra, "Wahome, ndũrũme gũcoka na thutha ti gwĩtigĩra, nĩ kũgĩrĩrĩria nditi." Niĩ no gũcoka ndacokire na thutha ngĩrĩrĩrie nditi, na ngiuga nĩ ũndũ wa wĩra na thayũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Na ngũririkanie, Ndiritu, tondũ umĩte Nyĩrĩ, ũngĩrora kaunti ĩmwe ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũracokeria mũtongoria ũracokeria ũrĩa ũngĩ, kaunti ya Nyĩrĩ. Ũngĩrora kũrĩa andũ othe maraikara makaruta wĩra ta kĩndũ kĩmwe, kaunti ya Nyĩrĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ twaugire ithuĩ tũkwenda wĩra na thayũ, na mwarimũ Mũtahi wa Kahiga, tondũ nĩ ahotete kũnyitithania kaunti ya Nyĩrĩ. Rĩrĩa tuikire na ingĩra kĩama gitũ, ngiuga niĩ tondũ ndĩ mũkristiano, ngĩririkana atumia arĩa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro magĩire na kana karĩ gakuũ na kangĩ karĩ muoyo, ũrĩa warĩ mwene kana erire Mũthamaki Solomoni, "Ndũgatinanie kana maita merĩ, nengera ũcio ũngĩ." Niĩ ndaugire handũ ha kĩama kĩa UDA kĩenyũkane, reke tigiti wa gĩtĩ kĩa gavana ũnengerwo mwarimũ Mũtahi wa Kahiga, na niĩ ngiuga reke ndũrũme coke na thutha na tiguoya ngĩrĩrie nditi. Koguo ti no kuga no nĩ no kĩrĩa kĩratũma twĩnayo. ngũkinyĩre rĩ, tondũ kiumĩte Nyĩrĩ rĩ, already nĩ ũrauga nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana. Ndauga atĩrĩrĩ, na wĩ Ndiritu, nĩgetha tũnyitane wega, seneta nĩguo no ndũrũme yacokire na no thutha. twakinya nginya na ndeto cia Nyĩrĩ, wĩ seneta wa Nyĩrĩ. Good. Nĩguo. No ũraitĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩa gavana. Hau niho gĩtigithũkania kĩrĩ, ti gĩtĩ ndĩraitĩra mata, nĩ ndũrũme yacokire na thutha ĩgĩrĩrie nditi. Koguo Tondũ gĩtĩ kĩu- wanjĩtie ũkĩenda gĩtĩ. Ndanjĩtie campaign ciakwa mĩaka 4 ngĩcaria gĩtĩ kĩa gavana, no nĩ ũndũ wa kũrora Mwalimu Mutahi wa Kahiga nĩ oka kĩama kĩa UDA, na tondũ we nĩ gavana ũikarĩire gĩtĩ, tũtingĩamũrire thiĩ senator. Niĩ ngiuga reke ndĩnyihie, na kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwathaga gũkena nĩ arĩa mahotaga kwĩnyihia, nĩ gũtuĩka nĩ makambarario. Niĩ ngĩcoka ngĩririkana ciugo cia cũcũ ndĩ mũrerwo nĩ ũcũwe atĩ ndũrũme ĩcoke na thutha ĩgĩrĩrie nditi, tondũ ũtatiga nake ndarĩ eka atĩa, ndarĩ akora. No hau ũiga hagũtuĩka atĩ senators nĩ makorwo makĩenda itĩ cia gavana rĩ, nĩ matimaheni. Gĩtũmi nĩ kĩndũ gĩkĩ: wĩra wa Senate nĩ wĩra mwega mũno, nĩ wĩra wa oversight, no gĩtĩ gĩa Senate, no menye no gĩtĩ kĩ- no kĩo gĩtĩ kĩrĩa gĩtarĩ resources, gĩtirĩ bursary, gĩtirĩ gwaka mabarabara. Wĩra witũ no wa kũracia kanua gatarĩ ng'ombe, na nĩkĩo wonaga Ndĩritũ ithuĩ kũrĩa tiga no tũthire twarĩrie county, twarĩrwo mbeca, ũcoke ũgĩthiĩ ũtũrore mbeca icio nĩ ciahũthĩka na njĩra njega. Actual change of policy ũrĩ gĩtĩ gĩa Senate, tiga nĩ oversight, na angĩ maugaga twatuĩkire ta morticians. Gĩtũmi nĩ kĩ? Katiba itũ ĩno twĩ nayo, twetagĩrĩra Auditor General arehe riboti. Arehe riboti, mũkauga hau nĩ hahĩngĩrĩcanire. Na korwo nĩwona ngathĩti ya ũmũthĩ, no wone mũndũ ũgwĩtwo chairman wa CIPIC akiuga EACC ĩrore county assemblies, mũno mũno ĩno ya Nairobi, tondũ nĩ kũroneka ta kũrĩ mbeca nyingĩ ciũrĩte, tondũ ithuĩ tũtirĩ na resources. Rĩu nĩ hĩndĩ President William Samoei Ruto, na ndĩmũcokerie ngatho, araugire nĩ akũheana oversight fund nĩgetha ona ũgĩe na kabaithikiri ga gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ũkĩroraga public participation nĩ ekwo ũrĩa yagĩrĩire, implementation ya project nĩ ekwo ĩna socio economic impact. Maũndũ macio tũretagĩrĩra tũreherwo riboti. Twareherwo riboti, tũgatuĩka a kũmĩanalyze. Na nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ ta senator wa kũrĩa Laikipia, tondũ nĩ ranking member, nĩ rita rĩake rĩa kerĩ. Wĩra ũcio nĩ ũkoragwo rĩmwe ũrĩ frustrating mũno, gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ciothe mũrona riboti, mbeca nĩ ciahũthĩkire ũru, mbeca nĩ ciahũthĩkire ũru. Ũngĩũrio devolution mĩaka 10, ũrore kũrĩ kĩndũ tũheanaga gĩtagwo equalization fund counties. Ũngĩthiĩ ta kũndũ gwĩtwo Turukana, 120 billion after mĩaka 10 ya devolution. Wacoka wathiĩ warora kwagĩa na ng'aragu, acio nĩ andũ a mbere kũheo irio. Ũkoria atĩrĩrĩ, hihi wĩra ũyũ nĩ ũrutĩkaga wega? No nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ta wandĩke watchman gwaku, ndũnamũhe toci, ndũnamũhe kabuti kahe kaheo, ndũnamũhe thimbo, wĩra wake nĩ akĩrorire maũndũ marĩa. No rĩu ũngĩtuĩka nĩ ũkũgĩa na oversight fund, nĩ ũkũhota kwandĩka engineers, nĩ ũkũhota kwandĩka quantity surveyors, nĩ ũkũhota kwandĩka sociologists, nĩgetha andũ acio makaroraga kana project iria irekwo, iria proposed, kana ciĩna impact harĩ raia. Maũndũ macio nĩ motũmaga ũkona mũndũ nĩ atuĩka frustrated, ona ũkambĩrĩria kuona hihi to ngĩka maũndũ differently. No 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 amenya no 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 amenya ta rĩu kũratuĩka atĩrĩ, Njuko ndĩgwo Njuko, togakorwo atĩ ũgĩikũrũka Nyĩrĩrĩ nake Kahiga rĩ akorwo agĩcoka Nairobi, no kĩu no ũgũtwĩra. No rĩrĩ, Senator Kinyua, mũgĩtie gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũkoragwo mũkĩmenya njenga andũ ati andũ matarĩ moĩ maũndũ. Ũgĩtia senator, nĩ wamenyaga atĩrĩrĩ, ũgakorwo ũkĩracia kanua nĩtuko? Eh. Na ũguo waria ũhoro wa ma. Na kũhana atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maica maya ma mũndũ, mũndũ aumaga kuma ũthamaki ũyũ agathiĩ ũrĩa ũngĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Daudi akiuga, "Ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ, na ndirĩ ndona mũndũ wĩhokete Mwathani agĩtiganĩrio." Kũrauga atĩrĩrĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo, nĩguo korwo Herethu arauga, na hatirĩ mahĩtia ma mũndũ kuma ũngĩthiĩ. For example, tũtige ona ũhoro wa gĩtĩ kĩu ũrauga kĩa governor, tiga gĩtĩ kĩa governor, ũke thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Senate ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Mũrango rĩ, arĩ MCA wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ume ũthiĩ kuo, mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua rĩ, ũyũ ũraria nawe rĩ, arĩ councillor wa kũndũ gũgwĩtwo Mũtara. Mũndũ ũgwĩtwo Malala rĩ, arĩ MCA wa kũrĩa Kakamega. Na Mofaya. Ona Mofaya marĩ MCA. Mũndũ ũgwĩtwo president wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, arĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Eldoret North. Ũmũthĩ rĩ, akiuma hau agĩtuĩka minister wa higher education, agĩtuĩka minister wa ngirigaca, akiuma minister wa ngirigaca agĩkorwo nginya arĩ deputy president, aroka aratuĩka president. Koguo rĩ, ti atĩ ti ũndũ mũru mũndũ kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ, no mũtara no gũthiĩ mũndũ athiĩte. For example, gũtware wega, na ndienda gũthiĩ kũndũ ũtakũmenya, mũrata witũ ũgwĩtwo Kang'ata rĩ, ambĩirie ta kanjũra wa kũrĩa Murang'a taũni, akiuma kanjũra agĩtuĩka mũmbunge, kuma mũmbunge aratuĩka senator. No rĩrĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩrĩa arĩ kanjũra rĩ, haha ndĩroria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aume kanjũra atuĩke MP? Hau ndĩroria ndĩritũ witũ. Koguo rĩ, no gũkũra. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Bũrũri ũgĩkũra rĩ, maũndũ mathiaga macenjetie o ta mũndũ mũciĩ. Ũgakora mũndũ arĩ na kabaithikiri, na ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Wamatinga akiuga wega, arauga atĩrĩrĩ, atĩ narĩ twaheo kĩndũ gĩtwo oversight rĩ, twagĩa na baithikiri, na twakinya harĩ baithikiri rĩ, tũtikũkirĩra hau, nĩ tũkuga nĩ tũrenda kibikibi kana ĩtagwo nduthi. Twauma hau rĩ, tũkuga tũheo gakari tondũ nĩ kũhota kũhanyũka. Koguo nĩ nature ya andũ gũkorwo marĩ ambitious, mũndũ kwenda hau hangĩ, o ta mũtungatĩri, ũkaigua ũmũthĩ nĩ pastor, rũciũ nĩ reverend, agathiĩ ũguo ambatĩte, ũkaigua mũndũ nĩ atuĩka father, nĩ atuĩka bishop, na ti ũru, nĩ mũndũ agathiĩ akũrĩte, tondũ ndũngĩikara ta mũmathai atĩ o harĩa waumĩrĩire. O harĩa waumĩrĩire. No rĩu niĩ kĩnyua rĩ, hakwa ngũtarĩrie na Matinga nĩ atarĩria wega mũno, auga we harĩa arengete rĩ, enda gũtuĩka gavana, akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha kĩama gitũ kĩa UDA gĩthiĩ na mbere na nĩtũikara tũgacira rĩ, akiuga we rĩ, ambe arũgame kana acoka coke na thutha, na akwĩra wega ndũrũme ĩgĩcoka thutha rĩ, ũngĩaga kwĩbanga rĩ, wahota gwĩciria nĩ gwĩtigĩra etigĩra, no ũrĩa ĩkũhĩtũka nawe rĩ, ũrĩcoka kuga kaĩ Nĩ nditiĩ nĩ nditiĩ kũrutagia. Niĩ kĩnyua nĩ njugĩte wega, niĩ ndahoya kura cia gĩtĩ gĩa senator from the word go, na nokĩo ndĩ nakĩo, na tondũ andũ a Laikipia mahete wĩra wa senate rĩ, nyambe ndĩũrute wega, tũikũrũkie, tondũ wĩra wa senator nĩ gũka thirikari ĩno nene tũguo watairwo wa Matinga, ũkoya resources ũgatwara kũrĩa kaunti ĩrĩa umĩte. Mũthuri uga kila mwamba ngoma huvutia kwake, so mimi nimevutia kwangu Laikipia. Gĩthurwo rĩa mbere rĩ, Mheshimiwa Gigi Kariuki, Ngai aromũhurũkia ũhoro, mbeca iria twarehete Laikipia, arehete Laikipia, arehete bilioni 2.8. Niĩ ngĩũka gũkũ Nairobi thĩinĩ wa senate, ngiuga ithuĩ Laikipia twĩna thĩna mũingĩ, tondũ tũhandaga njũgũ ikagetha, ithuĩ Laikipia tũigaga mahiũ matanakinya kũigana makagĩrwo nĩ athoni aitũ, no nginya mbeca citũ ciongererwo. Tũkĩongererwo kuma bilioni 2.8, tũratwarĩte nginya tũgakinyia bilioni 5.2. Thaa ici tũraria nawe rĩ, nĩ tũrongeire mbeca icio kuma bilioni 5.2, twĩna bilioni 6.7. Ndarĩkia gũtwara kũrĩa rĩ, nĩ watarĩrio nĩ wa Matinga wĩra witũ wa oversight. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩrĩ haha tũikaire na inyuĩ, ndĩratindĩka wĩra ũyũ wa senate ndikahĩtanie ndeto, tondũ focus ya Matinga rĩ, yarĩ very clear, no kũrũgamia rũgamirie hanini, no niĩ rĩ, wĩra wa senator rĩ, nĩguo ndĩrenda gũtwara naguo. Andũ a Laikipia maraheire wĩra wa kũrĩithia mbũri, ndingĩkinya ningĩ rũru nyone ng'ombe nyambĩrĩrie kwĩrirĩria kĩ ng'ombe, o ta ũguo werwo atĩ mũndũ nĩ ĩtagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ thani, no ti ĩrĩa ĩ kanua. No igua no Matinga nĩ igua wega, ona nyama ĩno yake ĩ kanua rĩ, tiekaga atĩa, tiyendaga koguo we ndarĩ na Kũu no kũrarĩrĩra. Kũu no kũrarĩrĩra, ndangĩkiuga nĩ gwake. Kũu no kũrarĩrĩra, na hau nĩho tiganu ũroka. No ti kuga gũkorwo mũndũ arĩ ambitious nĩ mahĩtia, ti mahĩtia. Ona ta rĩu ngĩmũhoyagĩra inyuĩ, ta rĩu ũmũthĩ ndĩragĩkũhoera Ngai ũrĩa tũramuoyo, na ngakũhoera Njenga, rũciũ ngũkore wĩ kũndũ kũngĩ igũrũ. Nĩkĩo ũtanagweta nĩkũ. Rĩu nĩ wega mahoya nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ very specific. Rĩu atĩ Ngai Njenga thikũ ici rĩ, Ngai nĩ very busy, araba andũ bilioni 8 rĩu rĩ, ũngĩthiĩ ngatĩrĩro nĩ kĩna. Arenda kwĩrwo nĩ haha. Ngai is very busy, andũ bilioni 8. Koguo nĩ mahoya, nĩ ngũhoyagĩra ũndũ mwega na ndĩmũhoyagĩra maũndũ mega. Asante. Koguo no wega na ũngĩ ũngĩ Njenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, mũngĩaga kũhoera mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga ũhoro mwega, ona ndũngĩona ũndũ mwega, tondũ mũrango wa mũndũ ũrĩa ũngĩ wahingũka no ũrĩa waku ũhingũkaga. But for the time being, kũrĩa mbere rĩ, nĩ Ngai ũĩ na nĩ tũgweterera, no for the time being niĩ kĩnyua ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa senator, na nĩkĩo ndĩramarutĩra tuongere mbeca iria athiĩ Laikipia. By the time tũrakinya 2027, na nĩtũratindĩka mbeca mũno, na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo wa Matinga nĩ chairman wa energy, tindĩka mbeca, twenda mbeca iria iroka Laikipia tũkona bilioni ta 9, nĩgetha andũ aitũ mahote kuona services igĩthiĩ harĩa barabara ikorwo igĩthiĩ na mbere wega, ECD citũ ikorwo, cukuru citũ cia natharĩ ciĩkuo, maĩ nĩ twagĩa namo, nĩ twahota kũgĩa na barabara njega, nĩ twagĩa na indo ta fertilizer iratwarwo matũra-inĩ na njĩra njega. Maũndũ macio nĩmo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ihinda rĩrĩ, na mbeca cia oversight nĩ tũgũtindĩka, na president nĩ augĩte wega, ngĩende kuga ũguo Matinga uga, president nĩ augĩte nĩ tũkũgĩa na mbeca cia oversight, tondũ nĩguo senator rĩ, wĩra wake nĩ ũkoragwo ũkĩritũha, tondũ wathiĩ ta mũmbunge ena kĩgĩna gĩa CDF, wathiĩ kĩrĩa women rep ena mbeca cia NGAAF, wathiĩ ta governor nĩwona mbeca ciothe ithuĩ tũnganagia tũkamũtwarĩra, na mathiĩ kũrĩa matũra-inĩ thĩna wao nĩ atĩrĩrĩ, MC akarugama akuga nĩ ndĩrathondekire kabara gaka, nĩ ndĩrenjire borehole ĩno. Nake governor akarugama ta wa gwitũ akauga nĩ ndĩragũrire macini ya kwenja maĩ, nĩ ũrona nĩ tũraka ECD, ECD iria twakĩte. Matiugaga nĩ senator ũrehete mbeca. Ũkahana ta mũthuri ũrĩa ũrehaga mbeca mũciĩ, no mũtumia no ũthiaga mũcemanio wa cukuru, mũtumia no ũgũragĩra mwana kĩratũ, mũtumia no akinye handũ ere mwana wake wa niĩ tiga nĩ niĩ ndũngĩathomire, ndauga nĩ thiĩ ũrehete mbeca. Ũguo nĩguo matwĩkaga. Koguo wĩra ũrĩa mũtwarĩtwo nĩ inyuĩ mũratũma mbeca ici cikore governor harĩa ikore governor. Ũngĩririkana na Wamatinga nĩ njũĩ nĩ arũmagĩrĩra to hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo, nĩ auga ndarĩ kuo rĩ, nĩ ũraririkana Wamatinga it took Senate maita makĩria ya 10 gũtũngana, tũremetwo nĩ kũiguana thĩinĩ wa division of revenue, tũkĩaga kũiguana nginya president akĩongerera ciringi bilioni 50 nĩgetha tũhote kũiguana, nĩ ũndũ tondũ kwĩna kaunti imwe ciatuĩka mbeca nĩ igũikũrũka, tũkiuga ĩhĩ gũtirĩ kaunti mbeca ibataire gũikũrũka, andũ othe mabataire makorwo mbeca ikiongerereka, tondũ nayo economy ya bũrũri ndũngĩthoma budget ĩthiĩ igũrũ ũcoke uge mbeca iria irathiĩ thĩinĩ wa kaunti nĩ igũikũrũka. Na mbeca igayagwo ici tũkoragwo nacio igayagwo kuma harĩ budget ya bũrũri wa Kenya. Angĩkorwo mbeca cia bũrũri wa Kenya nĩ cia increase rĩ, budget ũgĩthoma nĩ yaingĩha rĩ, kaunti mbeca iraikũrũka nĩkĩ? O hanini tũnjũrie Mheshimiwa Wamatinga, wakĩanjĩrĩria kĩrathi atĩ wanjĩrĩria kũmenya oversight ũrĩa ĩkaga, wanjĩrĩria kũmenya mbeca ũrĩa mũgucagia kuma kũrĩa mwĩ Senate igathiĩ kũrĩa. Rĩu rĩrĩa ũgũtuĩka governor nĩ maũndũ marĩkũ me haha gatagatĩ-inĩ gaka wathoma atĩ ũgĩkinya harĩa tũkuona ũgarũrũku within 100 days? Reke nyambe atĩrĩrĩ, na King'ani gakaga senator wa Laikipia gũtarĩria wanarũona anarũmenya. Wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ gwĩtia mbeca, na njuge ithuĩ ta Nyĩrĩ twĩna bahati nene mũno tondũ mwarimu Mutahi wa Kahiga nĩ gũtuĩka arĩ unionist. Nyĩrĩ noyo kaunti ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya harĩ kaunti ciothe 47 ĩrahotire kwandĩka arutani othe ICD 1,000 na kĩndũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ithuĩ nĩ tũroraga, and I also proclaim to that train of thought atĩ human capital development nĩ as important ta gwaka barabara. No tukarora makiria muguo, tukarora atĩrĩ early childhood education hau nĩyo foundation ya mwana wothe, ya mũndũ wothe ithuĩ included ithondekagĩrwo. Ĩngĩhĩngĩrĩcanĩra handũ hau nĩ kwaritũha. Ndirikane atĩ kahinda kararĩ ho mbere ya twandĩkĩte arutani acio, mwarimũ aheagwo 7,000, rĩu areheo 27,000, mwarimũ wa ICD arĩhagwo mbeca ciake macemania na headmaster akiuma kĩoro akanengerwo 100, macemania nake agĩthiĩ kũhotha mũthenya wa Sunday akanengerwo 50, na ciothe nĩ aratarĩrwo. Koguo 7,000 ndagĩka ya mũico itikamũteithia handũ. Mũndũ ũcio agatuĩka totally demotivated, totally demoralized, ciana citũ igakorwo irĩ affected. Kaũndũ kau nĩ kuga atĩrĩrĩ, njokie kĩũria gĩaku, maũndũ marĩa mũndũ athomete nĩ atĩ thutha wa kũrĩkia gwĩtia mbeca rĩ, harĩ ikinya rĩngĩ very very important, implementation. Na not only implementation, tondũ mbeca nĩ ihũthĩkaga, no kũhũthĩka na njĩra ya waragania, socio economic impact. Na haha nĩho ngwenda kuga atĩ governor witũ twaikara thĩ nake, tondũ twaikara tũgacira tũkoranire tũkĩũrania milioni ici 800 rĩ, handũ ha tũthiĩ twake barabara rĩ, kaĩ tũtangĩrora future ya Nyĩrĩ atĩ ciana ici mwana ũraingĩra ECD na mĩaka ĩyo 3 mĩaka 4 mĩaka ĩngĩ 45 rĩrĩa ĩno tũgakorwo tũrĩ thĩ ĩno, mũndũ ũcio nĩ ũgakorwo arĩ bũrũri. Tũngĩhĩtania mĩikarĩre yake nĩ ũndũ wa gũtuĩka ndanatuĩka handled na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ twathũkia rũciũ rwitũ. Njuge atĩ maũndũ macio mũndũ no athiĩte athomete mũno mũno maũndũ ma kwaria. Mũtĩ wa kerĩ kũrora project ĩna socio economic impact harĩ andũ. Mũtĩ wa gatatũ very important nĩ atĩ gũtirĩ kĩmenyio ũmwe ũtũraga, gũikara thĩ mũkaranĩria na executive, gũikara thĩ mũkaranĩria members of county assembly, gũikara thĩ mũkaranĩria na all elected leaders. Kaũndũ kau goika nĩkĩo ũrona kwĩna difference. Tiga nĩ ũndũ kũgweta county nĩ irĩkũ, no kũrĩ kũndũ ũrathikĩrĩria ũkaigua atĩ wathikĩrĩria senator na governor matwara irumi. Ĩ oversight rĩ ĩgĩũkĩra kũ? Tondũ ndaigua ta hena ndũgũ, tondũ we rĩ, we ũbatiĩ gũkorwo wĩra waku no wa oversight rĩrĩ, mwarimũ wa Kahiga. No rĩu ndaigua ta mũnyuaga cai na mũna ndakũigua nĩ ta mwĩ ndũgũ. Ũtanacokia kĩu rĩ, he ndagĩka ĩmwe he mũndũ wakinya kĩmbo yaku hau, ndenda mĩthoko yambe ĩthondathondekwo hanini. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga haha, na tũgĩcokereria no tũkũrora economy itũ. Andũ aingĩ makauga Friday ĩyo ĩrĩga mũthenya ũkĩhinga dollar ĩthĩ ikũrũkĩte wega mũno, Saturday maguta namo nĩ wa mau nyingĩ ira tũracoka tũrona nayo thitima gĩcunjĩ kĩa 13.7 harĩ igana thitima ĩthiĩte ĩgwĩte. Amwe makauga ĩhĩ ĩno nĩ ndogo mũki, gũtirĩ hĩndĩ indo cingĩkorwo ikĩgwa na rĩti ĩyo ya ihenya ũguo. Atĩ nĩ mazinga omwe na nĩ mũthuri no tũrĩmũrie atĩrĩrĩ mandago rĩ, ningĩ akarĩkia gavana akenda gũka rĩu rĩ njukũ iria cina gũkũ Njenga kũratuĩka atĩrĩrĩ gavana agana rĩ rĩu nĩoĩ marima waganu akenda ningĩ gũka senate tondũ cira uma county rĩ ndũ no gakorwo ĩki tũkũrania icio na ingĩ nyingĩ no tũringĩra cia mandagĩtarĩ onao nĩ ndĩraiguire makĩũria atongoria aitũ meha matarokĩra makatwarĩrĩria na no ithuĩ maracoka gũkora nginya kũrĩa mathibitarĩ-inĩ na bataraitha na no tũrĩũrania nayo bataraitha rĩ no warehire mai ma ng'unda na kaĩ ng'unda ici kaĩ ciarĩ cia Afrika. Reke tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Tũkĩte na mũrurumo mwerũ na ũmemerekia wa mohoro ũtarĩ mũcambicũre, njamba na ngatha njerũ cia mohoro. Inoro TV tita gũkũ kumagwo. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwituzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa na ndikwenda kwenda na alusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twabikiwa. Thutha wa makirimado kwamũkĩra title kuma Imara Lands rĩu tũkũreheire Ziwani Beach Gardens Malindi harĩa Kasuarina 600 meters kuma rami ndagĩka ithatũ kuma Malindi town kũrigicĩirio nĩ mĩkawa mĩnene hakuhĩ na Watamu Indian Ocean View wacha tu 50 by 100 cash offer ya 750,000 Jumamothi ĩno ĩka booking ya 100,000 ũmbũkio kuona buroti na kuo Peak View Gardens harĩa Edana ndagĩka ikũmi kuma na Nyuki ũhutĩtie Edana Rumuruti Road 50 by 100 cash offer ya 250,000 deposit ni 50,000 twina mega open day Jumamothi ĩno hũra thimũ 0717 444 333. Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩndĩragũcaragia thiĩte bengi ciothe ngerwo guarantor ndũrĩ waka kũu rĩu ndĩagĩcemania na kambuni ĩtagwo Binai International Group wĩna buroti rĩ maragwakĩra nyũmba bure ndũkanjĩre bata nĩ ũkorwo na title deed ikĩrĩ haha allotment letter Ikĩrĩ. kana share certificate ciĩho ndoke nguonie nyũmba manjakĩire Ĩno nyũmba nĩ yaku? Nĩo magwakĩire? Ndĩrarĩa 30% makoya 70%. Nginya mĩaka ĩrĩa tũiguithanĩirie. Meha. Me harĩa Parkland. Laxcon building. Ona wewe wĩna ploti na no wende tũgwakĩre. Rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Kai wewe mundu moru atia? Na githi onawe ndurakuite mwana? Ha? Ũngĩka ũndũ ta ũcio nĩkĩ? Kaĩ ũtakoragwo ngoro? Gacĩrithia ũrĩmi waku wa ngũkũ na Notix. Huhĩrĩria Notix kĩaga-inĩ, ũnine kaima na tũtambi tuothe twa ngũkũ ta thuya na gutu. Notix ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Notix, ndawa namba ĩmwe harĩ kũnina tũtambi twa ngũkũ kana mahiũ kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS. By the way, constituents anyu nĩ matũtũmĩire SMS nyingĩ mũno mũno mũno. John Boy kutoka Durumo, please tueleze senator, tunahitaji demu yetu itolewe matope. Haiweki maji na ni dam iko na 52 acres na kauga haitusaidii sahi, haina maji hata wakulima walichoma ndio nä maracinire moni kimuri njĩtagwo na kuma marũgũrũ Nyĩrĩ geithia senator mũno then ũmũrie ndaraca ya Gakoe ĩgathondekwo rĩ yathũkire 2016. Ũcio ũngĩ nake akauga good morning, ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ mwekaga nĩ gũtũrehera athuri maracira na ũkindĩrĩku. Akauga wathi mwerũ na ũkindĩrĩku mwerũ, so asanti sana. Nĩ nyingĩ mũno twĩna SMS kĩndũ 300 me kĩndũ njamba ya wĩra njenga ta twĩtĩkĩrie tondũ kwĩragwo kwĩna ũndũ ũkaga mũhiũ ĩtiguo tũtigũkĩrĩkia na enjoy no tũkũrĩkia no mea hena kĩro kĩu tũratata kĩa kĩa twamba kũmumbĩkĩra atĩ ningĩ warĩkia gũtuĩka gavana ũkenda ningĩ gũka senate kwenda gũthikania maũndũ no maũndũ macio mothe nĩ njũĩ ithurano cio nĩ iroka. Njenga take tũria athuri aya atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwetwo mũrĩ athuri tũtingĩamũria no tondũ arĩa maratũrora mauga mũrĩ athuri rĩ ndeto iria irarĩ kĩgumo rĩ mũronire atĩa kwambĩrĩria nawe Wahome ũronire atĩa ndeto icio? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, Nderitu ndeto cia Murang'a ndingĩmenya, menyaga ndeto cia Nyĩrĩ. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ na ndingĩra atongoria o harĩa tũrĩ nĩ twagĩrĩirwo ũndũ wa mbere kũmenya atĩ ta rĩu waigua athikĩrĩria makiuga nĩ marigua tũgĩcira na ũhoreru, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kĩonereria kĩega tondũ ũndũ wa mbere mũcemanio ta ũcio to andũ acio mokĩte mũcemanio kwĩna ciana ciĩ mũciĩ, ciana irerire gũgatuĩka ta ithuĩ. Koguo nĩ ngwendwo Nderitu ngakoragwo ndĩ kĩonereria kĩega mĩhumbĩre yakwa, mĩario yakwa, mĩkinyũkĩrie yakwa na mũno mũno makĩria ciĩko ciakwa. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mwana ũrĩa ũrĩ form 4 ũrĩ university, ũrĩa ũrĩ nursery, ũrĩa ũrĩ primary, ũrĩa ũrĩ junior secondary, ũrerirĩria atĩ niĩ nĩngenda gũtuĩka senator wa Nyeri County, nĩ akwenda ũrore gĩtĩ kĩu kĩna gĩtĩo, kĩna kĩo, kĩna mĩikarĩre, kĩna kĩo, na ningĩ makĩria andũ aitũ matiendete haro. Atongoria harĩa tũrĩ ona tũngĩkorwo tũgĩkararania na harĩ kaũndũ waiga hana ndĩgekĩrĩre oro hau wauga niĩ na mwarimũ Mũtahi wa Kahiga nĩ tũrĩ ndũgũ, ti ndũgũ tũrĩ mbogo itirĩaga hamwe nĩ kwendana, irĩaga hamwe nĩ kũngitanĩra. Atĩa twathurirwo nĩ Wanjikũ tũmũrutĩre wĩra kĩndũ kĩrĩa Wanjikũ akwenda igua tũkĩaria nĩ ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, ũhoro wa iria na mũno mũno makĩria kũmenyerera atĩ rũrĩrĩ nyũmba ĩno itũ indo iria ironeka thĩinĩ wa thirikari nĩ tũrainũkĩria andũ aitũ. Maũndũ macio nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo matũnyitithanĩtie kana Nderitu nĩ ngwendete kana ndikwendete, ũcio ti ũndũ twagĩrĩirwo gũthiĩ kuonania harĩa mbere ya mũingĩ ona angĩkorwo tũraire tũkĩrumana gũkũ mitandaoni, rũciũ twaumĩra harĩa mũingĩ-inĩ Tuonanie mbica ya andũ atongoria. Kĩrĩa gĩtũmaga hakorwo na tofauti ya mũtongoria na mũndũ wa kawaida nĩ kũhota kũrũgama harĩa ũkaga kuonania marakara, ũkaga kuonania mang'ũrĩ. Kĩrĩkanĩro gĩgatwatha marakara ma mũthamaki marehaga kĩrumi harĩ rũrĩrĩ. Rĩrĩa mũrũgamĩte harĩa ta atongoria, mũgacokanĩria ciugo itarĩ njega, mũgekania ciugo cia gũtihania, kana ona mũno mũno makĩria hakoneka ta hatuĩka rũrĩ. Maũndũ macio makĩrorwo nĩ andũ arĩa matũthurire matingĩigua makenete. Ũririkane twathurirwo nĩ mabishofu, tũgĩthurwo nĩ andũ athĩnjĩri Ngai, tũgĩthurwo nĩ akristiano, andũ mendete thayũ, matingĩenda kuona we inyuĩ mũkĩrehe ngũĩ. Koguo njuge kaũndũ kau karathire gatirarĩ kaũndũ kega, no hoye Ngai atongorie acio mahote gũikarania na ndĩmere to nginya mwendane. Mbogo itirĩaga hamwe nĩ kwendana nĩ kũgitanĩra, nĩ kuonania mbica ya andũ arĩa tũrera nĩ ithuĩ tũrũgamĩ nĩ inyuĩ tũrũgamĩrĩire, makona ti itherũ nĩ twathuurire atongoria mena gĩtĩo na magũtĩana. Mũtĩ wa mũico tũtikanariganĩrwo kahiga gakũrũ gatirĩ kagararwo nĩ maĩ. Ndĩritũ ndingĩmenya maũndũ mothe, nĩ kũrĩ maũndũ ndingĩmenya, kũrĩ maũndũ itangĩmenya, na nĩkĩo ũraigua rĩrĩa ndĩraria haha nĩ ndĩrauga mũndũ ũgwĩtwo senator wa kũrĩa Laikipia, ĩno nĩ tamu yake ya kerĩ, nĩoĩ tũmaũndũ tũingĩ kũngĩra twa senate, na nĩ ngiraga ngathiĩ ngamũria gwakinya ta haha rĩ gũthiaga atĩa, situation ta ĩno rĩ ĩkagwo atĩa, gĩtũmi nĩ kĩ? Mataro nĩ mahoyagwo tondũ kĩmenyi ũmwe ndarĩ atũra. Maũndũ macio tũngĩrora hamwe ta atongoria, ningĩ tũtikariganĩrwo ithuĩ twĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi tũtingĩonwo tũkĩrũa. Ithuĩ twĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi twagĩrĩirwo tũkĩonwo tũgĩcokanĩrĩria andũ aitũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tũtingĩnyararwo na tũmenwo na kũu nja, na ithuĩ twĩnyarare na twĩmene. Tũtikariganĩrwo nyũmba ĩno ti itũ tinyende na kũu nja, tũtikenehenie. Koguo ũrũmwe witũ, kũnyitana gwitũ, gũcokanĩrĩra gwitũ, kana nĩ tũrendana kana tũtiendaine, nĩ gũgũtũma mũndũ ũrĩa watũheire kura akona kĩhoto gĩake nĩ gĩgakinya, akona atĩ ti itherũ nĩ athurire mũndũ mũgima na mũndũ mũkindĩrĩku. Atĩrĩrĩ senator, gwatuĩka Kinyua, gwatuĩka atĩrĩrĩ mbare weroka tondũ wa ithurano iria cianĩrĩirwo cia kĩama, na atĩ mwaga gwĩciria wega nyũmba ĩno yanyu ya UDA, tondũ nĩ mwakĩgire nginya arĩa hihi a Jubilee, koguo gũtuĩka nĩ UDA ona Mĩrũcua. Nĩũĩ Mĩrũcua? Nĩ kũrĩ Mĩrũcua? Mĩrũcua nĩũĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ndĩũĩ. Nĩ cross town no ũkorwo na cross breed ya Nĩ nyũmbũ, ta nyũmbũ. Mwaretie rĩku Mũrũcua nĩ ta cross breed ya rĩrĩ ya mbũri ya nuthu na hamsha. Wewe ĩrĩ oho. Ũyũ ti nyũmbũ basi. Ora ta nyũmbũ ta ĩyo. Cross breed. Nyũmbũ ndĩciaraga, no ĩno nĩ cross breed. Ĩtagwo Mũrũcua. Rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ kwĩna ciama nyingĩ rĩ, no mũgacoka ũkona atĩ andũ othe nĩ marenda gwĩcukumithania na ũhoro wa nyũmba ya ũthamaki thĩinĩ wa UDA. Gwatuĩka atĩ mwaga kwĩrora wega, tondũ ndonire deputy president makĩarĩra mĩtaratara ya ũhoro wĩgiĩ ithurano iria iroka na mbere, wa gũkorwo hihi nĩ tũkuona mbara nyingĩ na ciaga kũrorwo igatũra kĩama kĩanyu kĩa UDA. Ũndũ wa mbere njĩtĩkanie na ũrĩa senator wa kũrĩa Nyĩrĩ wa Matinga auga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũrũmwe. Andũ no magĩe na ona family, nĩ ũkora andũ marakũiguithania haha na harĩa, no kwaga kũiguithania rĩ gũtibataire kũrehwo nginya andũ makinye kũmenana biũ atĩ matiraranĩria. Atongoria nĩ ta mĩitĩrĩro, arĩa marĩ Nyĩrĩ, arĩa marĩ Laikipia, arĩa marĩ Naikuru, ithuothe tũgakorwo tũmĩtĩrĩro nyũmba ĩno itũ ĩretwo bũrũri wa Kenya. Koguo ũhoro ũyũ ũrekĩkire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a rĩ, ndũbataire gũkorwo ũgĩkĩka atĩ andũ makinye nginya tarĩ kũrũa mararũa. Tũbataire gũkorwo hingo ciothe twĩ kĩndũ kĩmwe, tũgĩtwarana na mbere, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, warora ta mũcemanio ũcio rĩ, arĩa maretĩtwo raia rĩ, mararĩ akenu, mararĩ andũ marokĩte nĩ ũndũ wa kwĩthikĩria atongoria ao na kwĩrwo ũhoro wa maendeleo, maũndũ marĩa mangĩkĩka. No tũngĩcoka Na ũrarĩ mũcemanio wa atumia. Tũngĩcoka kuo tũke ithuĩ tũrĩ ta atongoria tuoneke ta tũtaraiguana rĩ, handũ ha kũhurunja mbegũ cia wendani rĩ, tũrĩhurunjaga mbegũ cia muku na mbara, ũndũ ũrĩa ũtangĩkorwo wĩ kĩndũ kĩega. Nĩ ndaigua ũkĩnjũria atĩ kwĩna ithurano iroka, no ikorwo nĩcio irarehe mbara ĩno. Ithurano itibataire gũkorwo igĩtũgayania, tondũ mũndũ ũrĩa ũgũthurwo rĩ, nĩ ma niĩ nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mũtongoria umaga kwĩ mwathani, ti wendi-inĩ wa andũ. We no ũkorwo ũkĩenda, no Ngai nĩwe ũthuraga mũtongoria. Koguo tũtibataire tũkorwo ona ihinda ona rĩrĩkũ tũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkũrũa, tondũ Wamatinga nĩ arenda gĩtĩ gĩkĩ, Kĩnyua nĩ arenda gĩkĩ, ũrĩa nĩ arenda gĩkĩ. Aca, nĩ democracy, ũreke ũrĩa arũgame. No ndagĩka ya mũico rĩ, ona tũngĩcindana na ũmũthĩ na Wamatinga, Wamatinga wĩ haha ndangĩnjinda na niĩ ndingĩmũcinda tondũ arĩ na kura ĩmwe na niĩ ndĩ na kura ĩmwe. Raia nĩyo ĩcokaga gũtua ĩgũtua cira ĩkauga rĩu mathikĩrĩria our policy na maũndũ marĩa ingĩka rĩ, raia nĩyo ĩcokaga gũtua cira ĩkauga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndaigua Kĩnyua rĩ, niwe ndaigua tena idea njega, kana ũrĩa ndaigua Matigano nĩwe ndaigua tena idea njega. Koguo hatirĩ bata wa niĩ ndehe tũrũe na mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga, tondũ tũgũkorwo tũkĩhura mbeũ ya muku harĩ andũ. Na Mũgĩkũyũ nĩ augaga hingo ciothe, o toguo no Matinga auga atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa andũ arĩa angĩ rĩ matitwendete, na ithuĩ nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmenya, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ augaga ya mũhĩrĩga ĩrĩ gũka rĩ, ya nyũmba ya mbere ĩgatiganwo nayo. Na ndũngĩthiĩ kũrũĩra thome no ũkorirwo ũtaramenya nĩkĩ kĩrekwo. Andũ matirũagĩra thome. Ona mũtumia ona rĩrĩa kwĩragwo tene rĩ, ndahũragwo arutĩtwo na nja, andũ mahũragwo macokagio na mũciĩ, tondũ mbara ndĩrĩ yaguna, na mbara Mũgĩkũyũ nĩaugaga ti ũcũrũ, ndĩngĩteithia. Kĩrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo magĩka nĩ gũikara makĩiguanaga, makĩhoragĩria, makĩaranagĩria, tondũ bũrũri ndwakagwo na mbara. Nĩ ndaigua ũkiuga oversight, ũkauga atĩ ndaigua ũkĩũria Matinga atĩ nĩ mararia na gavana wake. Angĩkorwo mũtirĩaragia rĩ, no kũrũa mũrĩrũaga rĩ, na mũrathurĩtwo nĩ andũ a itũra rĩu ta Laikipia, tũgathurwo niĩ na gavana witũ gwĩtwo Joshua Irũngũ, tũgathurwo women rep gwĩtwo Jane wa Kagiri, tũgathurwo nĩ na MP aitũ othe arĩa mekuo na MCA. Andũ aya kĩrĩa makoragwo makĩenda rĩ, ona matikoragwo makĩenda mbara, makoragwo makĩenda wĩra. Na nĩkĩo rĩu akĩnjĩra atĩrĩ, Kĩnyua, ũhoro wa ndemu ĩno itũ ya kũrĩa Ndurumo rĩ, ĩrutwo tĩri. Ngoe Gakoe, nĩ ndaigua ta werwo ndaraca ya Gakoe rĩ, tondũ we ndarĩ na bata kũmenya, na rĩu ndingĩambia kũmwĩra atĩ wĩra wa gũthondeka ndaraca ti wa seneta, ti wa Wa ndemu, wa Nĩ wa aca, ũcio tiguo arenda. Arenda atĩrĩrĩ, nĩ amũthurire we Kĩnyua rĩ, we nĩwe raithi kuona, tiga kũnjĩra nĩ wĩra wa gavana, we akĩrĩ we raithi kuona gavana kũngĩra, ndũthiĩ ũmwĩre. No angĩkorwo tũtionanaga nĩ kũrumana rĩ, oversight rĩ nĩ ĩkagwo in a different way. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua, twathiĩ kamĩtĩ ĩno ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kajwang'. Twathiĩ harĩa kũrania ciũria rĩ, tũkũria ciũria icio na tũkĩũragia gavana, gavana kũratuĩka thĩinĩ wa audit rĩ, mbeca ici itironeka, ndwenda tũtarĩrie kũrĩa mbeca ici irĩ, tondũ thĩinĩ wa budget yaku rĩ, waugire ũgũthondeka bara 10 no ndũthondekete kũringana na haha, kaĩ mbeca ũtwarĩte kũ? Icio nĩ ciũria. No gũthiĩ kũrumĩra gavana atĩ mathiko-inĩ rĩ, kũmwĩtaga kĩrĩa rĩ, ĩyo ti oversight. Icio nĩ irumi na itingĩteithia. Kwĩna kũrĩa gũbataire gũkorwo gũkĩũranĩrio ciũria, na mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga rĩ, nĩ ahetwo ũigĩrĩrĩki nĩ katiba ya Kenya kwandĩkĩra gavana kũmũria atĩrĩrĩ, ndwandĩkĩte arimũ, arimũ aya marathumbũra ICD, no nĩ agweta nĩ arimũ a ICD rĩ, ti arĩhe ena na amwandĩkĩre marũa, no kũmũrĩria mũcemanio-inĩ rĩ, kũu nĩkuo gũteithia. Ta rĩu mũtumia wakwa rĩ, no ndĩmũrĩrie rĩrĩa woka kũrĩ ageni hau, ndĩmũragie atĩrĩrĩ, wagire kũruga cai hwaĩ nĩkĩ? Ndinanyua cai hwaĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ nyoneke ndĩ mũndũ rũme. Kana ũthiĩ kĩama kĩa ngumbato. Kana thiĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩatongoragio nĩ mũndũ. Kũu njugagĩre atĩrĩrĩ, atĩ rĩu gũkũ nĩ njugage niĩ na mũtumia ũyũ ndarugagĩra. Aca, hakĩrĩ harĩa ũngĩũrĩria. Ta rĩu nĩ ndingĩũrĩria. Ta rĩu ingĩka example with a lot of humility. Mũthuri na ciana na mũtumia, angĩkorwo mũkũranĩria ciũria mbere ya ciana rĩ, nĩ ciana icio mũrateithia? Nĩ kwaga gĩtĩo. Ona ta rĩu mwarimũ, angĩkorwo mwarimũ ena thĩna rĩ, ndũngĩũka kuga mwarimũ mũkorire anyuĩte njohi mbere ya ciana iria athomithagia. Ai, mũkĩaria na mũtumia, reke ciana ciehere mũranie, hena mwarimũ mũna rĩ, ndarathiĩ wega. Mũcoke kuma hau rĩ, ũthiĩ ũrie headmaster. No angĩkorwo atĩ ũkũrĩria mbere ya ciana nĩgetha oneke wĩ mũthuri njorua rĩ, harĩ niĩ hau oversight ta ĩyo rĩ, ndĩrĩ yakorwo kuo. Na andũ arĩa aingĩ ona ũngĩrora, ũrore andũ arĩa macokete. For example, ũrore mũndũ ta Cheruiyot, he has been in that Senate for a long time. Ũrore mũndũ ta, ona mũndũ ũgwĩtwo Kajwang'. Na nĩ wĩka oversight gũkũ. Ndũngĩigua atĩ mĩcemanio-inĩ mathiko-inĩ atĩ kũruma gavana, kana nake gavana akĩruma senator, ĩyo ti oversight. Oversight nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩbataire gũkorwo ĩgĩkwo. Kana nĩgetha nyoneke ndĩ mũndũrũme njorua rĩ, nĩ niĩ ndĩraria mũno, mũtumia wakwa twĩ kanitha rĩ, ngarũgama harĩa kanitha-inĩ ngambia kũmũrĩria kanitha-inĩ ciũria. Nĩ nĩgetha njuĩke nĩ niĩ mũndũrũme biũ. Njorua. Njorua. Aca, kũrĩ ũrĩa maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩtwarwo, na maũndũ mothe thĩinĩ wa thĩ nĩ marĩ mũtaratara, tondũ mbara ndĩgunaga. Ũngĩrora kaunti nyingĩ cia Rwaga, ta rĩu for example, if I can remember right, kaunti ya Nyĩrĩ, rĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩrĩo oversight ĩrekwo wega nga, Hĩndĩ ya governor wa hĩndĩ ya mbere. governor. MCA gũtirĩ wacokaga. Na nginya Na M Ps na M Ps othe. othe magathiĩ, tondũ raia nĩ ĩroraga. Oversight ti kũrumana. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩũria governor, tondũ niĩ nĩ njũragia governor, nĩ ndoragia nginya Ndiritu wa Mũrĩithi. Ndiritu wa Mũrĩithi, bara nĩ ithũkire haha, nĩkĩ ũreka? No ti kũmũruma, tondũ niĩ ndithurĩtwo ndĩmũrume, nake ndathurĩtwo anume. Nĩ tũranie ciũria, na nĩ tondũ nĩ njũĩ mĩtaratara na nĩ hetwo mandate. Ta imagine andũ a Laikipia nĩ mahete mandate njũrie kĩũria gĩkĩ, no ndĩmũrie Senate, no ndĩmũtware, ndĩmwĩtĩre committee. Ta rĩu kũngĩgĩa na issue ya fertilizer, kũngĩgĩa na issue ya thitima, nĩ thiaga gwĩ committee ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Wamatinga, ngamwĩra Wamatinga hena matũra maitũ matarĩ na transformer. Wamatinga ũyũ akanjĩra ĩĩ, nĩ matũra macio nĩ tũkũmarora. Tũgathiĩ harĩ PS ũgwĩtwo Watoto wa Cira, tũkamũria ciũria icio, na mũndũ ũgwĩtwo Chilchil ta rĩu rĩrĩa arokĩte, tũkamũria ciũria icio. No tithiĩ mathiko-inĩ nyĩrĩ kuga gavana mũndũ ũgwĩtwo Watoto nĩ abĩrĩte, ona ndoĩ kũruta wĩra, na ndimwarĩirie. Na ũgĩthiĩ kũmwarĩria, andũ aku nĩ marakwĩra ũthiĩ ũmwarĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo thitima kũrĩa itekĩrirwo kũrĩa Lamuria Thanjĩ, makoria igekĩrwo rĩ, koguo nĩ ndakĩmorĩria. Very good, very good. Rĩu ũyũ nĩ ũcio nĩ ũndũ mwega. Tũkiuma haha tondũ chama nĩ anyita nĩ harĩa Ramuria, kũrigania na kwanyu, kũrigania na Nyĩrĩ, in fact andũ acio a Ramuria na Ithanjĩ, na Ithanjĩ, koguo na to kũu gwiki kwĩna kũndũ kũingĩ, ona wathiĩ ta handũ hagwĩtwo, handũ hagwĩtwo gũkũ gũgwĩtwo Kariũnga, kwĩna kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Kĩamariga, hena andũ matarĩ na thitima, nĩ kũndũ kũingĩ gũtarĩ. No nĩ ngoragwo ngĩnengera mũndũ chairman list, nake area imwe nĩ ndĩrona no arathiĩ akĩgeragia. Gĩkũyũ nĩ kiugaga ti ciothe ihingaga na mbugi, no nĩ tũkũgeria tũtindĩke. Tũrĩ o hau ciĩgiĩ thitima, nĩ wega wa mwega gũcirwo ta wa mũru. Bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte ũgĩkinyaga makinya, tũkĩanjĩrĩria dola igũrũ mũno, nĩ tũrona harĩa ĩrĩ Friday dola ĩkĩhinga wega mũno kũringana na strength ya ciringi. Tũgĩcoka maguta namo nĩmo macio nĩ maragĩthire thĩ. Thitima mũthenya wa ira nĩ kũratangathirwo nĩ Kenya Power atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ na 13.7%, nĩ kũmaanisha thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũikũrũka nĩ ũndũ wa thogora wa production. No kũrĩ o angĩ angĩ mametaga tũrũgi nguno, angĩ makameta tũthũkia, no marauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ndogo mũki haha, dola ĩngĩgwatia ihenya ũguo, etererai August muone ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũhana. Njega, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgũthũire ona ũngĩingĩra ndemu gatagatĩ ũgĩthambĩra agũkwĩra no ũragũrũkia rũkũngũ. Twanoka haha na tũkaria ndeto ici na tũkoiga harĩa tũrakorire bũrũri ũkinyĩte na maũndũ marĩa president areka. Na njokerie president ngatho mũno, tondũ president na senator Kinyua nokire twathiĩ kũrĩa nĩ atwĩrire, you do not need to make popular decisions, you need to make the right decision. Correct. Tukiaria ũhoro wa G2G procurement ya maguta, andũ makiuga nĩ mbeca iraiywo, akĩmera bana turenda tweherie artificial demand ya dora nigetha over time twarĩkia kũmĩ stabilize nĩ tũgũkorwo twahota kũ raise revenue ya kũigana tũkũcani bũrũri kahinda-inĩ gaka, na twakinya handũ maũndũ nĩ magwĩka atĩa. True to his word, dora nĩ yambĩrĩirie gũcoka thĩ. True to his word, maguta nĩ mambĩrĩirie gũcoka thĩ, thitima nĩ yambĩrĩirie gũcoka thĩ, mũtu twakorirwo 230 harĩ handũ ndĩrathire tondũ nĩ heanaga mĩtu once in a while matũra-inĩ, ndĩragũrire na 118. Tuge atĩa? Ũrauga maũndũ ma gĩthĩi we toguo to mũtu ndĩ mũtu wothe umaga mbembe-inĩ, no mũtu wothe umaga mbembe-inĩ, mũtu aya na matakĩrĩaga ũcio ũrauga mũtu wothe umaga mbembe-inĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na haha no nginya twarie ũhoro wa ma, the management na policies iria thirikari ĩno ĩkĩrĩte, prudent measures, nĩ ũndũ wa president gũkorwo arĩ pragmatic, nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩmenya atĩ ndarenda kũ make popular decisions. Nĩ angĩaugire nĩ tũkũgũithia thogora wa mũtũrĩre, athiĩ akombe mbeca a subsidize mũtu, a subsidize petrol. Ngũririkanie twahũthagĩra per year 480 billion gũ subsidize maguta petrol. Akiuga bana tũtigũ subsidize kĩndũ gĩgwĩtwo consumption, tũgũ subsidize income. Maũndũ maya mothe rĩu ũrona, I mean, input, maũndũ maya rĩu mothe ũrona maharũrũkĩte na bado in another 2 years andũ makoragia bũrũri ũyũ ĩĩ nĩguo ĩ kana tiguo. Nĩkĩo ũraigua mawatho marĩa tũtwarĩte thĩinĩ wa bunge ma environment, mawatho ma health bills, ũkona atĩ handũ tũrathiĩ for the first time in 60 years towards universal health. Atĩ mũndũ ona arwara cancer na Senator Kinyua nĩ agweta haha. Ũmũthĩ mũndũ umĩte mũciĩ mũhinyĩrĩrĩku ũngĩrwara cancer wambagĩrĩria gũtũma ithandũkũ tondũ wamenya nĩ wakua. Watho ũyũ tũrathondeka ũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo service ĩyo ndĩkuoneka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, thibitarĩ yothe ĩtakũmakania nĩ ĩrĩkũ rĩ, kwa gũthiĩ South Africa rĩ, tũkũrĩhĩre ũthiĩ South Africa nĩgetha gũtige gũtuĩka gũtũra kana gũkua nĩ preserve ya itonga. By the way, tatwĩre atĩrĩrĩ, transition kuma kũrĩ National Health to Social neno njerũ rĩ, kwatuga kwĩna thirĩ mũnene mũno na mũtirĩ mũramenya kana nĩ mũkũrĩha kana Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna kũndũ onawe twĩ nawe kana Njenga ũngĩthiĩ na kandi ya NHIF yadimĩtwo. Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, na no wega twarie ũhoro wa ma, tũikaraga bũrũri ũyũ na nĩ tũĩ Kenyans ũrĩa mahana. Ũma nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ transition ĩkoragwo ĩrĩ raithi. Kũrĩ andũ aingĩ makũhota marenda gwĩkithia kĩremithia. Gĩtũmi nĩ kĩ? Kũrĩ mũndũ ũrakapitalizaga na gũthondeka mbeca rĩrĩa mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩte. Nĩkĩo thiĩ ũkaigua mũndũ nĩ ahurũka arĩ thibitarĩ ena mbirũ ya mirioni 3, mũndũ agaikara mocarĩ mĩaka 2. Maũndũ macio nĩ magũka mathirĩte. No tondũ kũrĩ andũ matangĩenda thirikari succeed, na no kĩo ũronire ndeto ici cia bataraitha na nĩgũtuĩka nĩ njũĩ tũgũka hau. Kũrĩ andũ marathire maranyitana rĩrĩa maronire bũrũri nĩ ũgũkũra na maronire tũgũthiĩ towards food security, marathire maretha mai ma ng'ombe, maretha kagoto, maretha rũrua rwa mbũri, maretha mai mathugumo ma mbũkũ, marekĩra tũkũnia-inĩ marauga ĩno nĩ subsidized fertilizer. Saboteurs, acio nĩ sabotage. Na tondũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ngirigaca no ngwĩre atĩrĩrĩ, By the position ya ngirigaca ya kamĩtĩ ya ngirigaca ĩha. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ tũreka mũcemanio Friday, twĩna mũcemanio tũgĩte kambuni icio ciothe, na nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo forensic audit. Forensic audit nĩ kuga atĩrĩrĩ, chemicals iria wa importire cia gũthondeka fertilizer ũtũnengere maratathi, iria wa produce ũtũnengere maratathi, gatagatĩ-inĩ gaka nĩ tũĩ formula cia gũthondeka fertilizer. Angĩkorwo kĩndũ gĩtagwo phosphate kana nitrate warehire kilo 5, no ũrauga wendirie fertilizer mĩhuko 10 ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ na kilo 8, tũkamenya we nĩ wahenanirie. Na reke ngwĩre, we agreed na president ndirakena tondũ nĩ arasupportire ndeto ĩyo rĩrĩa twarĩ kũrĩa retirement ya mũndũ wĩtwo Bishop Kagũnda. Aroiga mũndũ wothe ũrahũthĩrire njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũgeria kũhenia kana gũ take advantage of this ĩgagũtreatwo ta economic sabotage, and you know it is a heavy crime. Nĩ ũretĩkĩria ũguo tondũ cira na ũngĩ wa mĩrũgamo hau. President Uhuru wa Kenyatta arũgamire mũthenya ũmwe arakarĩte mũno. Wona mũndũ wa mũrora ũguo kuona TV nĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa COVID billionaires. Na akĩheana Njenga thikũ 21 ndeherwo mĩkora ĩrĩa ĩrarĩire mbia cia KEMSA na kĩ. Areherwo list rĩ. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, areherwo list mũndũ wakwa ngagũnengeria o arĩa marĩ nyarĩrĩ. Ndaririe ndeto icio rĩngĩ. No kahihi mũgũtuĩka nĩ inyuĩ mũkũmoha. Reke ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, acio mangĩkorwo makomborete nginya makũmbĩ ma thirikari, nĩ andũ ngwĩciria marĩ o nyarĩrĩ-inĩ cianyu harĩ ũthamaki. Andũ acio megwĩkwo atĩa nao Njenga? Tondũ Reke ngwĩre Maina, twĩkĩte criminology na atĩ gũtirĩ crime ĩkagwo nĩ mũndũ wa nakũu nja, gũtirĩ yothe nĩ mũndũ thĩinĩ. Koguo aya saboteurs aya maramũsabotage rĩ, no andũ mwĩ nao haha hakuhĩ mũno. Very good. Mũndũ wĩ mũhuko wa bataraitha ũhana atĩa, ũtumagĩrwo kũ, ĩprintagĩrwo atĩa, bataraitha ĩno ĩkoragwo ĩ kiro cigana. Na ĩkamũkĩrwo makũmbĩ ma thirikari. Na nĩkĩo ũiguire mũthuri auga atĩrĩrĩ, kĩkulaco kĩnguo nĩ mwako. Ngwĩre mũndũ wĩtwo Ndiritu na Njenga, it is not going to be business as usual. Niĩ kamĩtĩ-inĩ ya KEMSA ndĩikarĩte, I'm in the committee of agriculture, na no ngwĩre angĩkorwo ũteti wakwa ũgũthira nĩ kũ make sure justice nĩ yatuĩka delivered kavothire. But for the first time we want to make history. Niĩ no ngwĩre mũndũ gwĩtwo Ndiritu, the process that we've gotten nĩgetha tũkinye haha tũrĩ, amwe aitũ nĩ mahĩtũkĩire ruo-inĩ rũnene mũno. Nĩ ũndũ wa bataraitha ĩno. Magĩthomithio na mbeca cia kahũa, cia iria na cia macani. Tũkamenya atĩ mũgĩkũyũ mũndũ gwĩtwo Ndiritu ndarĩ ara raini aheo irio tondũ nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra. For the first time tũronire atĩ nĩ tũrathiĩ gũthiĩ gũkinya harĩa tugaga tũkorwo twĩ food secure. Mũndũrũme ũmwe mũnanu anyite position yake, it does not matter who you are, I'll call them off. Niĩ nĩ njũĩkaine kĩrĩa itarĩ no guoya itarĩ. Na ngwĩre niĩ mami rĩ, hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau rĩ, akuaga ngurunĩti arĩ na ihu rĩa mwana, nĩwe watwaragĩra Mau Mau. Na tũngĩkorwo ndetigĩrire gũkua rĩ, mũriũ ndangĩtigĩra. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ wa Ngwĩre ũngĩkagweta forensic nĩ njĩra ya gũte cira. Ĩhĩ. Tondu riri ni kuroneka riri Njenga kurenjagwo mahiga haha marori ni moekaine maya na no riu murarehe maundu manene. Nĩ harĩ handũ ũtananyita Ndiritu. Ũrĩa ũrageria kuga Nĩ harĩ handũ Okorwo to mai ma ũtananyita. bunda rĩ nĩ hihi moetwo gũkũ Girigiri na kũrĩa kũngĩ ũrabatara gwĩka forensic audit ĩrĩkũ? Harĩ kambuni igĩrĩ, Kel Chemicals na ĩngĩ ĩmwe arĩa makoretwo makĩdistribute ĩrĩa ĩroneka atĩ ĩno nĩ njũru. No ngwĩre atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩwe ũtananyita wega, manufacturers othe a fertilizer othe, tondũ twathiĩ kũrĩa Embu tũgĩthiĩ public participation inquiry ĩrĩa twekaga tũrĩ kamĩtĩ ya ngirigaca, twathiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Senator Kinyua kũrĩa Laikipia, nĩ wonirie ũkona samples cia fertilizer, ũkona outright ĩno ti gũthondekwo nĩ mũndũ woete mũku agekĩra mai ma ng'ombe, agekĩra ũrũru, agekĩra mathugumo ma mbũkũ, akenderia andũ. Ona tũkauga ona korwo ũkĩrĩ mũndũ fair rĩ, ndũgĩkinyie kilo 50 cia mai macio ma ng'ombe ĩ, ũkiuga rĩu mai ma ng'ombe nĩ kilo 50, no rĩu nĩ substandard, ti substandard ika nĩ mai ma ng'ombe ona weight matikinyĩtie. Tũroiga for this to be a lesson harĩ andũ arĩa marĩ mũtugo ta ũcio ũmũthĩ na arĩa magoka rũciũ, we will bite the bullet. Ngakena mũno tondũ cia wakwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrango. Mũrango ndetigagĩra ona ndona rũkĩhacĩka. Acio nĩ ma-senators marĩa mamwe ũngĩũria senator Kinyua no akwĩre ũrĩa ũrũgamaga akoiga tũtigũthiĩ karuti karĩkũ. Na nĩkĩo tũrakena tondũ twĩna atongoria, breed ya atongoria tũtarĩ na guoya na tũtaretigĩra to call a spade a spade. Na ndĩna wĩtĩkio na nĩ ngwenda kuga ndĩ haha TV-inĩ, andũ nĩ makuona heads rolling, andũ nĩ makuona niĩ ndĩratindĩkire na riboti ĩrĩa tũrathiĩ kwandĩka next week. Tũraugire compensation tũbataire ĩrĩa wagũrire kĩndũ gĩtagwo loss of anticipated profit. Nĩ wahandire mũgũnda waku, nĩ warĩmithirie, nĩ wekĩrithirie, nĩ wagũrire mbegũ, hathara ĩyo yothe ti ũcokerio 2500 iria wagũrire mũhuko wa fertilizer. Abana, ũcokerio nginya mbeca iria kĩmera kĩrĩa ũngĩonire korwo nĩ wahandire na fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ macio tũratindĩka nĩkĩ? We must for the first time stand for the people of Kenya. Kwenda rĩrĩ kwana twĩrwo Njenga nginya cukari warĩ na mercury. Ndiarĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo. Ũngĩtũrora ũguo na Njenga tũtirĩ ageni mũno. Reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Ndiritu korwo ndarĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo. Mũngĩreherwo gĩtuĩko ĩ tondũ rĩmwe nĩ kwĩragwo atĩrĩ ona inyuĩ na mwĩ Senate no kwĩragwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thogora, atĩ wahome ũcio ũraragia Inoro rĩ, atĩ wahome bũrũri ti waku, name your price, wĩrwo tiga ndeto ici cia bataraitha. Reke ngwĩre na nĩ ũkwĩrwo nĩ Senator Kinyua haha, ithuĩ nĩ tũtuĩte matua kũrũgama, nĩ tũtuĩte matua for the first time tondũ twathurirwo na thirikari ĩno tũkĩĩta hasla. Nĩ tũtuĩte matua gũkua na andũ aitũ, nĩ tũtuĩte matua kũrũgama na andũ aitũ atĩ mũthenya ũrĩa makoria kĩũria Senator Kinyua na Senator wa Matinga na Senator Mũrango nĩ makoiga ĩ nĩ twarũgamire na tũkĩrũgama nama. Yũke kahũrĩrwo thimũ ingĩ tũhũragĩrwo. Ũreciria nĩ cigana hũragĩrwo haha? Ĩ yume kũndũ kũraihu mũno wĩrwo wahome ndeto icio nĩ gũtiga gũtiga. Ĩ maya nĩ maũndũ ĩ tũtienderwo nginya tondũ wauga forensic ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya gũte cira. Yarĩ njĩra ya gũte cira past tense. Ngwĩre ũyũ nĩ wathi mwerũ na nĩ mwamko mpya. Mbara ĩno tũrarũa tũrĩ andũ mena determination njerũ. Kũhana atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ndiritu, gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia. Na tene rĩ arĩa makoretwo maciarĩtwo magakora mũthũngũ na magĩkua magĩtiga mũthũngũ, matiĩciragia mũthũngũ no athiĩ tondũ rĩrĩa aciarĩtwo rĩ, ona ti tene, ona arĩa maraciarĩtwo hingo ya Moi rĩ, mationaga Moi tangĩhota kweherio tondũ nĩwe onaga na nĩ aiguĩte. Ona ndĩ mũnini mũno ndaigua mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ngĩũria president wa Uganda, handũ ha kuga president wa Uganda rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, Moi wa Uganda etagwo atĩa? Tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ũmenyerete atĩ Moi arĩ synonymous na presidency, na presidency tondũ nĩguo gũthiaga. No gũtirĩ ũndũ ũtũraga ta ihiga, maũndũ nĩ macenjagia. Ta rĩu ruo rũrĩa twĩna ruo rĩ, na kuga thimũ cianahũrwo na ndĩrakwĩra na tondũ twĩnawe haha rĩ, twathiaga twatigagwo Senate tũrĩ andũ 7 thimũ ihũrĩtwo tukerwo ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo ndaigua ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa KEMSA kwerirwo na tũkahũrwo nginya nĩ president, then tukerwo thimũ icio ũrauga then no tũtiacenjagia. Tukĩgeria kwĩrwo tũtikathiĩ UDA tũthiĩ Jubilee, no tũkarũgama Koguo rĩ o harĩ No rĩu mũtirahũra. o harĩ o harĩ kĩrĩa o harĩ o harĩ rũru rwa ng'ombe rĩ, no kũrĩ ihinda kũgĩa arĩa makũrũgama na andũ othe no maremwo nĩ kũhota gũkombora andũ kuma harĩ ũhoro ũyũ. Ndĩraria ndĩna ruo tondũ wa rĩrĩ, mwanake wa harĩa Jebi rĩ, ũgwĩtwo Gĩthĩnji wa Gĩthang'a rĩ, agathiĩ kũgĩra fertilizer, na ti fertilizer nyingĩ, nĩ ũramĩonire, ti fertilizer nyingĩ, ti fertilizer atĩ maki atĩ mĩrongo oka na ĩtano. kanta. Atĩ na kanta, aca, nĩ arathiĩte kũgĩra fertilizer cigana? Igĩrĩ, igĩrĩ. Cio nĩ kĩndũ 5,000 na ngiri magana ithano. kĩndũ, ĩĩ. Agathiĩ kũgĩra, athiĩ kũgĩra rĩ, na agakĩinũka arĩ mũkenu, bataraitha nĩ aciona. Agĩthiĩ kũhingũra rĩ, ya mbere rĩ, ai, ti bataraitha, nĩ mai ma bunda hena mũthanga. Akĩhingũra ĩngĩ, akiuga no kweno ĩna ma, akĩhingũra ĩngĩ o taguo. Njĩra atĩrĩrĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ twerire andũ atĩrĩrĩ, na member wa kamĩtĩ wa wa kĩa agriculture nĩ auga Agriculture. the ku reduce cost of living rĩ, twaugire tũkũ deal na production. Wa deal na production rĩ, koguo rĩ ũka increase input, na ĩyo nĩyo tware fertilizer nĩ kĩndũ kĩa mbere, nĩ component ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũikũrũkia food, ku increase food security kana ku reduce cost of living. Rĩu rĩ, na mũndũ ũyũ wahe, na nĩ ithuĩ twaugire atĩrĩrĩ, mahasla ũyũ ũrarĩma na fertilizer igĩrĩ rĩ, nĩ hasla kana ti hasla? Koguo rĩ, angĩkorwo ndingĩhota kũgitĩra ũyũ atĩ tondũ nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ rĩ, anjĩre rĩ atĩ ndĩguo ũkĩnjĩra I name my price, nĩ kũrora ngũrora, gũtirĩ nĩma, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna ũtarĩ price yake, no nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, ũyũ na nĩguo njikaraga rĩ, wĩna thogora no wendio, no tondũ nĩguo njikaraga rĩ, ndingĩwendia. Mũndũ ũgwĩtwo Ahabu rĩ, rĩrĩa athire akĩenda mũgũnda wa mũndũ ũgwĩtwo wĩtagwo atĩa mũndũ ũcio, mũgũnda ũyũ wake ndĩtũke ũrathiganĩrwo nĩwe ũnjĩraga. Akĩona mũgũnda mwega, akĩrwo mũtumia wake ũrĩa. Ĩ, we akĩrega na mũgũnda no aheo nginya value, akerwo nginya no ũcenjio aheo handũ hangĩ, akiuga ĩhiĩ the vineyard, the vineyard, the vineyard, mũgũnda wa mĩthabibũ. Mũgũnda wa mĩthabibũ, akiuga ndĩrarigwo nĩ rĩtwa rĩake. Ũguo mũthamaki nĩarenda kamũgũnda kamũgũnda gaka gaka kanini. Ĩ, gaka kanini, akiuga aca. Na mũthamaki augire atĩrĩrĩ, ũngĩririkana, kamũgũnda gaka ka mĩthabibũ no kamunywo mĩthabibũ kahandagwo matharũ, nĩguo augire. No ũyũ akiuga aca, ona kena thogora rĩ, akĩrega. Ithuĩ tũrenda kũrũgama ta mũthuri ũcio, ona karĩ kanini, ti ũcio mũnene. Ndĩrenda gũtetera andũ aya nini a Gĩthĩnji, andũ aya magwĩtwo a Ndirangu, a Kamau na a Chepto na arĩa angĩ, arĩa kĩhoto kĩao kĩeheretio. We ũrenda kũgunĩka mbeca ici, ũrenda kũhe mũndũ ũrĩa ũgauga atĩ no ũhũre mũndũ ũmũhe mbeca rĩ, ũmũhe mbeca cigana ũna rĩ, no ũhe mbeca nĩgetha ũthĩnie andũ aitũ. Teke ngũcokie na thutha hanini. Tondũ ĩno nĩ university. Cira ũcio narĩo tarĩ nyona mũraũnenehia mũno, tondũ rĩrĩ Njenga, mũndũ ũcio wa mũgata kuma kũ ũcio ũragĩte mĩbata Arĩ harĩa on Marumane ti Jebi, etagwo Gĩthĩnji. Marumane agathiĩ makũmbĩ ma thirikari. Ma thirikari, ĩ. National kĩrĩa? NCPB. NCPB. Koguo ndanathiĩ hardware ya nyũmba. Aca, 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 Koguo ndanathiĩ hardware. source yarĩ kũ? Na nĩguo rĩu ngwenda gũkũrehe ũhoro ũcio, rĩu tũraria ũhoro wa mũndũ ũcio. No rĩu reke ngũrehe na njĩra, tondũ Njenga nayo nĩ ĩratĩki rĩrĩ political angle. Ũcio rĩ, ũguo arĩ rungu rwa mũndũ wĩtagwo Linturi. Correct. Haya, tigana nake. Nake ũhoro ũcio wamũgweta atĩa? Ũcio ũgũthiĩte kũgĩra bataraitha icio ikĩrĩ Gĩthĩnji. Gĩthĩnji. Gĩthĩnji nake athiĩ thibitarĩ ya Nyahururu rĩ, akora no ndagĩtarĩ nacio igomete ndukũ mĩrongo ĩyo ĩtatũ. Ũrĩa mũthuri ti Linturi ararumio Njenga rĩ, tiguo na kumicha, etagwo na kumicha arahũrwo. Na kumicha, ĩ. Rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ wa mwega, kaĩ kwĩ wa nda na wa mũgongo, tondũ ĩno nĩ ma nĩ bataraitha. No nakuo gũkũ Kenyans magomete marĩgĩtarĩ gũkaga functionality ya ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, no gũtirĩrwo rĩrĩ minister kana CS ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, ahũrwo ndũndio ta ũrĩa nake Linturi arahũrwo. Mũtirona hata harĩ na siasa? Niĩ ndirona ta hena siasa, tondũ wa rĩrĩ, Gĩthĩnji ũyũ rĩ, agĩra Nĩ twaria ũhoro wa Gĩthĩnji. Nĩkĩo ndĩrauga Gĩthĩnji ũyũ rĩ, agĩra fertilizer. Fertilizer ĩno rĩ, ti njega. Akora ti njega. Ti njega. Na fertilizer Maũndũ ĩno ma rĩ, thirikari. Fertilizer ĩno rĩ, ona ndanagũra, ona arauga atĩrĩrĩ, ona kaba angĩrekereirio ĩ, agũre ĩmwe ĩ, ndagathiĩ kũgũra hau, athiĩ agũre ĩrĩa ya 6,000 ĩ, njega. Kuria arĩ sure nigetha angĩacokia athiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa wendagia bataraitha, no ĩno athiĩ makũmbĩ ma thirikari. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, na ti kĩrĩa niĩ ndienda kuona ũteti haha, ĩno magĩra makũmbĩ ma thirikari hena ũtiganu wa rĩrĩ haha mandagĩtarĩ rĩ arũmwo nĩ nyoka. Kana o gĩthĩnjio ũyũ rĩ, reke tuwe gĩthĩnjio ũyũ athiĩ agũra makonia merĩ ma bataraitha, akora hĩ nĩ mai ma bunda na mahiga, amaka pressure yake yambatĩra, aingĩra thibitarĩ akora na kũ thibitarĩ marigitari merĩga thikũ ndukũ 30 ĩrĩga nĩguo merĩga wĩra gwake gwa gĩthĩnji nĩ kũ kwega. Nyambe ndarĩrie, reke nyambe njoke ha mandagĩtarĩ tondũ tiho tuma tũgũthiĩte hau mandagĩtarĩ. Mandagĩtarĩ rĩ, ũhoro wambĩrĩirie atĩrĩrĩ, harĩa ũhoro wa mandagĩtarĩ wambĩrĩirie harĩa interns rĩrĩa kamĩtĩ kĩrĩa society ĩno ya mandagĩtarĩ kana organization ya gũtetera mandagĩtarĩ yokire ĩkiuga atĩrĩrĩ, one, nĩ tũrenda interns aya maheo marũa nĩ thirikari nigetha macoke makoma kĩ mena marũa, mũndũ akamenyaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩheagwo mbeca cigana ũna, nyambe heo marũa. Makĩndirĩ ũhoro wa marũa rĩ, tũkĩhĩtũkia tũgĩtuĩka atĩrĩ, thirikari ĩkĩhĩtũkia ĩkiuga atĩrĩrĩ othe maheo marũa, na niĩ ndĩ mũira, center nĩ mũira atĩ tũkiuga atĩrĩrĩ interns othe angĩkorwo nĩ intern e Laikipia rĩ, athiĩ agĩre marũa make. Gũgĩcenjio gũkĩrwo rĩu rĩ, ona ti marũa mũno ĩ, ti marũa mũno, ĩhĩ nĩ mbeca iria abataire kũheo, abataire kũheo handũ ha 70,000 rĩ, aheagwo 260,000. Intern ũyũ rĩ, ũndũ wa mbere we mwene ndabataire gũkorwo arĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩkĩ organization ĩno ya mandagĩtarĩ tondũ ti qualified, ndabataire gũkorwo organization ĩno nĩramũtetera, no ti, no, it's not part and parcel ya organization ĩno. Nĩ ta mũndũ arĩkia university ũmũthĩ, mũndũ angĩrĩkia university ũmũthĩ wakiri rĩ, we ti wakiri, no nginya athiĩ Kenya School of Law arĩkie. Aya nĩ internship, marĩkia internship ĩno rĩ, nigetha ahote kũjoin gũkorwo arĩ ndagĩtarĩ, matirĩkĩtie. So our issue is this, na nĩguo tũrathaithana, niĩ ndĩrageria gũthaithana na thirikari nĩ yugĩte very clearly, ona tondũ ũrauga nĩ kũrĩ acirwo wa mũru ta wa mũru, makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ma nĩ tũra agree na ndagĩtarĩ nĩ marutaga wĩra mwega mũno ma, na ndirege na ngetĩkania, na nĩ ndĩ ũmwe wa gũcokera ngauga atĩrĩrĩ, Njenga mũndũ ũgwĩtwo chairman witũ ũyũ wa energy na nĩwe senator wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, ndangĩtuĩka ndagĩtarĩ tondũ ndathomeire ũndagĩtarĩ, no ndagĩtarĩ rĩ arĩa mekuo rĩ no matuĩke senator na atuĩke nginya chairman wa Ngirigaca. Koguo tũramahe gĩtĩo na ngamĩona no atuĩke chairman, no atuĩke senator wa Laikipia na atuĩke ona commissioner, nĩ tũretĩkĩra ũguo. Nayo niĩ ndingĩtuĩka ndagĩtarĩ thaa ici take, no no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩ, na nĩguo tũramathaitha tondũ thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere, ũhoro wa ndoro ũguo ũrathiĩ ũikũrũkĩte, ũhoro wa maguta ũguo marathiĩ maikũrũkĩte. They give us time macoke tu, we macoke wĩra. We understand they have made their point about the 260,000. Tũtirĩ na thĩna, no nĩ ihinda rĩrĩ hatirĩ bata wa kũma promise ta maũndũ marĩa mũndũ akorwo atĩ ũgũ promise acoke wĩra, gũcoka gũkinya mũico wa mweri rĩ gũtirĩ mbeca, ningĩ mbara yambĩrĩria hau. Decision rĩ na werwo wega, the president akiuga atĩrĩrĩ ndakwenda kũ make decision popular, tondũ no make decision popular wĩre andũ ĩ mbeca icio rĩ nĩ ngũmuonera, no ihinda rĩakinya rĩ gũtirĩ. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩmathaitha, na nĩ tũĩ nĩ marutaga wĩra mwega, na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji rĩ angĩgĩa na kũmahaka kũu auga rĩ athiĩ thibitarĩ age mũrũa age ndagĩtarĩ rĩ nĩ gũkũhĩtana ona makĩria. Koguo I agree, no ngamathaitha mandagĩtarĩ, ndamathaitha ngamatandũkĩra nguo, ngamera please ihinda rĩrĩ rĩ nĩ ma nĩ tũramenya ona mena maruo na hinya, no tondũ no tũrageria kũbanga ũhoro wa mbeca rĩ, please mambe macoke wĩra. No bũrũri wagira economy ũguo ũrathiĩ maũndũ marathiĩ magĩrĩte rĩ, nĩguo nĩ makũrĩhwo mbeca iria marenda. O ta rĩrĩa andũ nĩ marauga mũtu wĩna goro, toguo waigua mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga akiuga maraumaga 230, na gũtirĩ mũndũ wekire subsidy ĩyo rerwo atĩ nĩgetha maũndũ maikũrũke. No Kenyans merirwo atĩrĩrĩ please tũhe ihinda, na magĩtĩkĩra. Ndĩrenda kũmathaitha onao mandagĩtarĩ marĩ ta Kenya matũhe ihinda na maũndũ nĩ makwagĩra. Ngĩenda kuongerera hau, Njenga. Teke tũgũteithie. Thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ kũhĩtũkĩra Felix Koskei nĩwe head of public service, Njenga aroiga atĩrĩrĩ budget area set aside nĩ 204 billion shillings. Okay. Harĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya, no tũngĩhota ku accommodate interns, no akauga atĩrĩrĩ, tũtingĩhota ku accommodate Intern no 1,000. Twahote ku accommodate Intern 1,200. Intern 1,200. Yes. Intern tũkĩmarĩha 70,000 mũcara. Ũguo ndĩrauga. Makauga atĩ no angĩkorwo ũguo tiguo kwagĩrĩire, mũrenda tũrĩhe 206,000 interns rĩ, then thirikari rĩ nĩ ũkorwo ĩkĩoya 100 handũ-inĩ haya 1,200. No kauga atĩrĩrĩ, no tuoya 100 rĩ, nĩ kuonania mĩaka 5 rĩ tũgekora twĩna thĩna wa marĩgĩtarĩ. So solution ibatiĩ gũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Niĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, na ngĩenda nginya kũnyita mũndũ gwĩtwo seneta wa Laikipia mbaru, ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩwe gavana witũ nĩ trade unionist, akoragwo arĩ mũnene wa KNUT. Maũndũ marĩa mothe maiguithanĩirio between the county government and the doctors, gũtirĩ Nyĩrĩ ũndũ tũtahingĩtie. Just the other day, nginya arĩa makoretwo matapromotetwo mĩaka 10, amwe twapromotire makĩrũgio job groups igĩrĩ kana ithatũ. Koguo nĩ ahingĩtie maũndũ marĩa mothe twaiguanĩire. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ no nyende ona ndikũhoya. Na ndararũgamirie mĩcara ya marĩgĩtarĩ anga 52. Gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi Kũrĩa nĩ Nyĩrĩ. kĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, angĩkorwo we maũndũ marĩa mwaiguanĩire na mũndũ wandĩkĩte mothe nĩ ũhingĩtie rĩ, hatirĩ ona ũmwe ũtahingĩtie. We ta rĩu ũgakorwo wandĩkĩte mũruti wa wĩra gwaku arĩmagĩre mbembe, arĩithagie mbũri, arorage ng'ombe, maũndũ marĩa mothe akwĩrĩte ũkahingia mothe. No agacoka akauga atĩrĩrĩ, mbere ya njũkĩte gwaku rĩ, nĩ ndathiĩte gwa seneta wa Nyĩrĩ na tũkaiguanĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ ngũragĩra kabuti. No tuwe mwaiguanĩire na mwaiguanĩire na mũndũ ũngĩ. National government ĩgĩcaina mkataba ũyũ ũrĩho, they involve county government. Mahĩtia ma mbere, bwana Ndĩritũ, health is a devolved function, na tukenda kuga atĩrĩrĩ, moving forward, no ũyũ nĩ mweke mwega wa kũrutanĩria mũigua na mahira. Moving forward, tũiguanĩre atĩ functions ciothe devolved, ona mbeca irũmĩrĩre kĩ functions icio. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, korwo nĩ Nyĩrĩ nĩ tũhingĩtie maũndũ macio mothe rĩ, Laikipia nĩ mahingĩtie maũndũ macio mothe rĩ, ngenda kuga ũũ, ona korwo nĩ tũthiĩte na njĩra njega rĩ, nĩ kuga ona ici interns ici iroywo rĩ, county ĩngĩthiĩte ĩkaroketwo fraction yayo na budget ĩyo ĩgatwarwo thĩinĩ wa county, hihi cira witũ ũngĩrĩ mũhũthahũthũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mandagĩtarĩ ma Nyĩrĩ matirĩ na right ya gũkorwo magomete, tondũ mwarimũ Mũtahi wa Kahiga, gavana witũ, mkataba ũrĩa wothe waiguithanĩrio gatagatĩ ka ndagĩtarĩ na county nĩ ahingĩtie, including promotion, salary increment, maũndũ macio mothe. Salary ya Nyĩrĩ on the 5th Ĩretwo atĩa atĩ consolidated bargaining power. No makuga atĩ maragoma nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra. No reke njuge atĩrĩrĩ, you see, calling ya ũndagĩtarĩ nĩ ta ya ũhunjia, nĩ ta ya warimũ. Above all, ta rĩu harĩ kairĩtu tũrathikire harĩa na Rumoro gekĩtwo brain surgery nĩ ũndũ wa very simple, very very simple operation. Maĩ brain ĩkĩambĩrĩria kũgatha maĩ, kendagwo gwĩkĩrwo kamũberethi ga kũ drain maĩ macio, no tondũ ndagĩtarĩ nĩ ciagomete rĩ, kana kau nĩ karakuire at the age of 18. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ũyũ tondũ nĩwauga intern nĩakongererwo mbeca rĩ, in the fullness of time, twakorwo twĩna full economic recovery, maũndũ macio nĩ makũhinga. Twahinga rĩ, kana karĩa kahurũkire nĩ gakariũka. Ngenda kuga no ndĩmũhoe, tondũ niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ya gavana wa mbere tũgĩikara thĩ na ndagĩtarĩ, ngĩthaitha gavana ũrĩa Ndĩritũ Gachagua hurũka, ũrĩa watigĩtwo gĩtĩ-inĩ, amahe promotion. Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga twaikara thĩ nake twacira, aramaheire amwe including three job groups, mũndũ akarũgia job group ithatũ nĩgetha makorwo makĩ marĩ accommodated. Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũhingĩtie our collective bargain ta Nyeri County rĩ, inyuĩ mwagĩthiĩ mwagoma nĩkĩ? Tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ solidarity na yangĩ marĩ na gũkũ nja, ithe mũtiakĩhinyĩrĩria andũ a Nyĩrĩ arĩa masacrificire mbeca ciao iria ingĩekire kaũndũ kangĩ, mũkĩongererwo mĩcara, mũkĩpromote, mũgĩka atĩa, rĩu mwacoka mwaherithia andũ a Nyĩrĩ nĩkĩ? Ngenda kũmathaitha na Rĩu wĩnyihia. nĩ abute already kana no mĩcara Reke mĩrũgamie? njuge atĩrĩrĩ, ararũgamirie twarĩkia gũikara thĩ tũkaria, we felt very frustrated, tondũ twamũragia atĩrĩrĩ, we ndagĩtarĩ ng'ania rĩ, mũrapromotirwo job groups ithatũ, tondũ nĩma mĩaka 10 ndwapromotetwo job groups ithatũ, nĩkĩ wakĩgoma na county ĩrakũrĩha mũcara mweri 5 ũgĩkinya? No ngwĩre tũkoragwo tũrĩhĩte mĩcara yothe, mbeca ciumĩte kũrĩ treasury kana itaumĩte. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ twaugire service delivery, kana nĩ ECD, kana nĩ employees, kana nĩ ndagĩtarĩ, ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega matarĩ marĩ demoralized. Koguo tũkiuga mũcara wao Nĩ priority na nĩ ndakwĩra mwalimu Mutahi wa Kahiga twĩ nake nĩ twaugire atĩ human capital development, it's equally very very important. No rĩu rĩrĩa mwagĩthiĩ gũkĩgoma rĩ, ithuĩ na nĩ twĩrutĩire rĩ, tũkamũrĩha mĩcara yanyu rĩ, tũkamũhe promotion rĩ, mweka andũ a Nyĩrĩ injustice nĩkĩ? Na nĩkĩo moving forward mũgomo ũyũ nĩ ũgũtũthomithia maũndũ maingĩ, na twacoka Senate nĩ tũkwarĩria ndeto ici atĩ reke tũthiĩ functions nĩgetha kũrĩ county itangĩgomete tondũ ta Nyĩrĩ no ngwĩre korwo mbeca ici no ciũke ciothe nginya cia interns na kĩ gwitũ gũtingĩgometwo. No rĩrĩ Wahome, tondũ nĩguo hiũ na Njenga nake aikie mũhwa, hena andũ maroria atĩrĩrĩ, Njenga, okay, maũndũ mothe nĩ mega, mbeca nini, ingĩũka PGH no ngore ndagĩtarĩ? Tondũ argument imwe ndarĩ na magavana maranjĩra atĩrĩrĩ, na Njenga nĩguo tũraheagwo karũgano ka onao mandagĩtarĩ mena wenji no kũrĩ na kuga atĩrĩrĩ, no mahũthagĩra nao interns gũkorwo marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, nao marĩ thĩinĩ wa private practice yao. Rĩu ũkorwo ingĩbatara any county hospital, either kana nĩ Mbagathi kana nĩ PGH, maũndũ me mega rĩ, mandagĩtarĩ makoragwo kũu? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Na hĩndĩ ĩyo wĩriganĩrie hanini gwetha no kura. Nginya twambe tuge atĩrĩrĩ, ona ndagĩtarĩ ici, they are not being sincere. Rĩrĩa magomete, private hospitals nĩ iraruta wĩra. Ndĩritũ gũtirĩ set ya ndagĩtarĩ cia private hospitals icio, na rĩrĩa mũgomo ũrathiĩ na mbere nĩ irakena mũno tondũ their intake nĩ ĩramba. But let's not be hypocrites. Ũthiaga ũkona even when it's functional, mũndũ arakwandĩkĩra, agakwandĩkĩra ũtwarĩte mũciari, agakwĩra reke ngũtũme clinic ĩno, thiĩ ũkahũrwo mbica. Clinic ĩyo nĩ yaũ? Nĩ yake. Agakwĩra reke ngũtũme haha. Why? We must twathiĩra karaini kau tuge atĩrĩrĩ, reke tũtuĩke ona Nĩkuo tũkũbatara conversation ya bũrũri. A serious one, a serious one. Ndĩritũ ndagĩtarĩ ũrathiĩ ũgakora arĩ PGH Nyĩrĩ no arĩ na consultancy Othaya, koguo mbica ĩrĩa ĩrĩ kũu akauga macini ĩno ndĩraruta wĩra wega, thiĩ ũhũrĩrwo mbica hana ũndehere Ũkauma Nyĩrĩ thome. ũkahaica ngari matatũ ũgathiĩ Othaya. That is where we Na nĩkĩ rĩu we rĩu hau must rĩu hau address. nĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ, Maũndũ na maya nĩkĩ ta rĩu nĩkĩ Wahome ũgĩkirĩte? No, maũndũ maya tũkorwo tũkĩaria. Ti mwega. Reke ngwĩre Ũndũ atĩrĩrĩ. ũcio nĩ wakira ihinda iraihu mũno. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, gũtirĩ mwana waciarirwo na akĩroka kũrĩa gatheri. Mathĩna marĩa tũrakũria bũrũri ũyũ witũ rĩ, ta macio ũraigua rĩu, ngarama ya mũtu nĩ ĩcokete thĩ, no ũngĩrora bills iria tũhĩtũkĩtie thĩinĩ kuma tũke mwaka ũcio ũmwe na nuthu nĩ cia gũ streamline maũndũ maya, na nĩkĩo ngwenda gũcokeria President William Samoei Ruto tondũ nĩ araugire we must in our lifetime live a functional country harĩa mũndũ arakorwo atĩ nĩ ũratuĩka ũgĩkorwo ũrĩ moro moro. Nĩ kuga atĩa? Ndũgakorwo ũrĩ na wĩ mwarimũ no mwana ũramũtũma private academy tuition na nĩwe mũthomithirie kũrĩa. Ndũgakorwo ũrĩ ndagĩtarĩ, mũrimũ ũngĩthondekeire kũrĩa public facility ũgatũma mũndũ private facility nĩgetha ũthiĩ we ũthũkũme kanyamũ. Gũthondeka bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa ũrĩtwĩta haha studio rĩ, tigaga gwĩtwo arata aku, ĩtwo nacio matarĩ arata aku arĩa makũhota kwaria ũhoro wa mataniĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩgetha tũkũrie bũrũri ũyũ witũ rĩ, no nginya twambĩrĩrie kwaranĩria ũhoro wa ma. Tuge harĩ maũndũ twĩkĩte No, systematically no, ndũkugaga mĩaka 60. atĩ twĩtagwo arata. Ĩhĩ, ndirauga ũguo, nĩ ngerekano ndaheana. Oh, ĩ, Ĩ, na tondũ nyuma thutha kĩrĩa na gĩthambo nawe. no ngerekano ndaheana. Harĩ maũndũ twĩkĩte mahĩtia mĩaka 60 tũgũthiĩ tũrũngĩte. Gĩtũmi na kĩ? Bũrũri ũyũ nĩ witũ. Bũrũri ũyũ ndagĩka ya mũico, ona ithurano ciathira, gwoka ithurano, harĩ kĩndũ gĩtigaraga, kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya. Mĩthingi ĩrĩa tũrekĩra, infrastructure systems iria tũrekĩra, nĩ kuga atĩ tũgaka bũrũri andũ magakorwo makĩhota gũikara ta Kenyans. Na wa mbere nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo korwo nĩ professional discipline, professional integrity. Korwo ũrĩ engineer, tiga gũthiĩ ũgathũkia quality ya wĩra nĩgetha ũcoke wethe consultant ũrĩa arĩ consultancy yaku nĩgetha wĩra ũcio ũcoke ũrorwo. Professional integrity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩrĩ thĩ mũno, na tukĩhũrana na maũndũ macio rĩ, nĩ gũthondeka mawatho marĩa makũhota kũ make sure atĩ integrity ya wĩra ũrĩa mũndũ ũraruta, be it doctor, be it walimu, be it engineering, be it even journalism teno mũreka, harĩ na kĩndũ gĩtagwo professional integrity. Professional integrity nĩ ndĩri tũrĩa tuoka haha twĩna senator wa Laikipia tũgacira maũndũ marĩa marĩ ho na ũkamatangatha kweri. Senator wa Home nĩ auga tũgũthiĩ gacĩra gaka ũtakũgarũra. Ndagĩtarĩ atige gũtũma clinic yake private ũkahũrwo mbica ũngĩhũrĩrwo mbica ya thirikari. Mwarimũ agatiga gũthiĩ gwĩka tuition hwaĩ-inĩ mwana angĩthomithirie mũthenya atakũrĩhia nĩgetha one kanyamũ. Nao wahome Nao wahome rĩ, meranĩra maũndũ makahingia. Makahingia. Na matigaikare mũno. Professional integrity ta ũrĩa twaugire, nderire andũ ndĩo haha mwaka ũkiuga mũthiri ũmwe ĩrĩ, maica nĩ makwambia gũcoka thĩ. True to it, maica nĩ mambia gũcoka thĩ. Rĩu mũndũ wothe ũrandora nĩ arauga na kweri Wahome nĩ mwaria ma, tondũ augire thitima nĩ ĩkũgwa, nĩ yambirie kũgwa. Ngiuga betũrũ nĩ ĩkũgwa, nĩ yambirie kũgwa. Ngiuga ndora nĩ ĩkĩgwa, nĩ ĩyo mũtu nĩ ũkũgwa, nĩguo ũcio. But as we deal with that, No nginya tũ address issues ici ingĩ cia integrity, na nĩkĩo tũroiga twĩna senator haha na thĩinĩ wa senate maũndũ marĩa devolved functions icio tũtware county, nĩgetha rĩu tũngĩraria na mwarimũ Ũtahi wa Kahiga, tũngĩraria na mũndũ ũgwĩtwo Joshua Irũngũ, tũkamũria na mbeca nĩ ũhetwo rĩ, wagĩte gwĩka nĩkĩ? No na ithuĩ tũgĩkaga ũguo rĩ, no nginya tũkorwo twĩna sense of patriotism atĩ tũtingĩhota gwĩka maũndũ mothe overnight. Haindagĩka ĩmwe tũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ tũkũrania, twarie ũhoro wa integrity na twarie ũhoro ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki. Na rĩu rĩ, mũndũ nĩ arokire ararehe bataraica njũru, mũndũ ũragĩrĩirwo nĩ kũhanda na bataraica ndanahanda na bataraica, mũndũ uma eke top dressing ndaneka top dressing. Ũũ nĩ kuga maanisha atĩrĩrĩ, magetha marĩa tũrarĩ tũgethe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtikũgetha. Ũũ nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, mũtu ũyũ mũhũranĩte nginya ũgakinya 100 rĩ kĩndũ rĩ, rĩu ũkwambatĩra nyingĩ ũcoke 300 me kĩndũ. Integrity, tũgwĩka atĩa tũcokie ethos kana mĩtugo, tondũ andũ nĩ magire mĩtugo thĩinĩ wa bũrũri. Tũgwĩka atĩa tũcokie ethos thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na mũno mũno makĩria harĩ rũrĩrĩ rwitũ, atĩ tũcokie mĩtugo ethos harĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ, na nĩ tũkwĩraga tiga haha thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Reke tũikĩrie. Mũthenya wa gatano tarĩki 19 wa kana mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Thank you, HySoap. Thank you, you are amazing people. Tarĩki 23 mweri mũhĩtũku wa gatatũ nĩtwaheanire title deed 315 kũrĩ customers aitũ a Viwandani Estate, Sobea, Naikuru. Ririkana nĩ ploti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru, na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Ũke wĩnyitĩre ploti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. iSwap Properties, a culture of trust. Pressure ĩngĩkorwo igũrũ nĩguo tugaga mũndũ ena mũrimũ wa high blood pressure, kana ũkerwo thakame yaku nĩ ĩrateng'era makĩria. Insurance to ya biacara ĩrĩa ũraruta, even andũ arĩa maheanaga services onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoya insurance. Mũtumia wakwa nĩ ahonokia Charlene, niona ndĩrĩ na bata ona hanini na mwana ũcio Prita akuĩte. Niĩ ndĩrĩ ona bata na Prita. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen, iko kila mahali. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Twaingĩra hau hetagwo ha gũtiriha wakairia tũnenganĩrĩirie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa uge waku. Ũmũthĩ ũkĩũrio ũheane uge waku harĩa hothe ũrĩ 2 2 4 8 8 nĩyo namba itũ ya SMS. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnenganĩrĩria mwaro mwena ũcio. SMS nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Hanjenga ambia mheshimiwa Laikipia West Technical College wanataka jitume computer lab, akauga Maina Mwangi kuma Laikipia West. Jerry Beba, ngwĩciria ũyũ nĩ fan waku mũno mũno, andĩkĩte rũgano rũraihu mũno mũno. Asante sana Jerry Beba, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Again ũhoro wa TVETs, ona gwaku, mheshimiwa Wamatinga, nĩ ndĩrona ũkĩũrio. Kauga please tell Senator Wamatinga we need more to be done on our TVETs and especially our young people to be motivated to go to those TVETs. Ndiũ kĩrĩa gĩtũma mbeũ njĩthĩ meciragia TVETs nĩ mũndũ ũragũire, na ũngĩthiĩ kũndũ ta Germany, ũthiĩ Njĩrĩmani, ũingĩre university ciao, ũkora nĩkuo gũtarĩ andũ me kũrĩa technical schools. Ũthiĩ US, one of the best technical schools there, Massachusetts. Massachusetts. Ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga gũkũ tuoyagĩrĩra nĩ tũhũthagia kana nĩ ithuĩ twahũthirie poly. Ĩ, tondũ kĩrĩa gĩekirwo rĩ, nĩ kwarĩ na gĩkĩ gĩtagwo village polytechnics. Na village polytechnics rĩ, na kwĩna maũndũ nginya ũrĩa andũ mareretwo na magĩthomithagio, ũkerwo hena rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, "Someni vijana, muongeze ongeze pia pia bidii, mwisho wa kusoma mtapata mtapata kazi nzuri sana." Na noho mũrĩmi rĩ, ũkona mũndũ ena mũgũnda ĩka 100 no mwatũngana nake akoragwo akwĩra ndarĩ wĩra, tondũ nĩ mentality yekĩrirwo. Rĩu ũgakora village polytechnics rĩ, mũndũ ta plumber rĩ, mũndũ ta plumber, mũndũ ta carpenter, mũndũ ta masonry, ũgakora ndararĩhwo mbeca na nĩo marutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno. Wathiĩ ta nyũmba ici irakwo rĩ, ũgakora gũtirĩ plumber. No wathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, mũndũ ta plumber rĩ, nĩ mũndũ ũraheo gĩtĩo mũno, nĩ mũndũ na mũndũ wa masonry nĩ andũ mararĩhwo mbeca njega mũno. Na nĩkĩo ona andũ aingĩ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, magĩthiĩ ta nakũu. Toguo wiki ona mũndũ ta nurse ũkona ta taratuo ti wa bata ta ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ ndangĩka operation atarĩ na nurse acio. O mũndũ na itemi rĩake. O mũndũ na itemi rĩake. No ta ũrĩa reke ngwĩre, no wone kĩndũ ta gĩtarĩ bata, nĩ mũbuto ũtũragio nĩ kĩbungo. Ũko no kĩoneke ta gĩtarĩ bata. Kana nyororo. No kĩbungo kĩu kĩngĩkorwo gĩtarĩ ho, wahota kuona ũrĩtindĩ ũnyitĩrĩire mũbuto. So thĩna ta rĩu gwitũ Laikipia, this TVET, ũthiĩ ta kũrĩa Laikipia North, we have ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo Posta. Wathiĩ Laikipia West, na nĩ ĩraikarire mũno, ĩtagwo harĩ handũ hagwĩtwo Kabage. Wathiĩ Laikipia East, hena ĩno ĩtagwo Marina. Na I want to agree nani na thirikari nĩ ĩgeretie kũmotivate andũ na kuga atĩ nĩ marĩrĩhagĩra o student athiĩ hau akarĩhĩrwo 30,000 nake akongerera tũbeca tũnini mũno, makĩgeria kũma motivate na andũ aitũ mamenye atĩ mawĩra. Na ningĩ na president akĩmoria atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ũhoro wa housing, arũgama handũ akamoria, "Mchagua jembe si mkulima, ama nyinyi mnachagua jembe?" Andũ othe makauga nĩ marenda kũruta wĩra. Koguo TVETs ici rĩ, nĩ ũndũ wa problem na hakĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie rĩ, nĩ mentality. Mũndũ ageciria atĩrĩrĩ, angĩaga gũkorwo na thuti na tai rĩ, ndarutaga wĩra mwega. Mũndũ wĩna aburoni rĩ, akoneka ta atararuta wĩra mwega. Na the truth is gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo important harĩ wĩra ũrĩa araruta. Mũndũ etĩkĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũrĩmi na nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, niĩ nani ndĩ ndereba na nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. O mũndũ arĩ na ũigĩrĩrĩki wa wĩra ũrĩa araruta, tondũ ithuĩ tũtingĩtuĩka president, ithuĩ tũtingĩtuĩka mandagĩtarĩ na nĩguo tũra-agree haha, ithuĩ tũtingĩtuĩka arimũ, ithuĩ tũtingĩtuĩka arĩmi, tondũ no nyende gũkorwo ndĩ mũrĩmi no ndirĩ na mũgũnda. Ũngĩ no ende gũtuĩka ndagĩtarĩ, no nĩ ũndũ wa gĩthomo ũrĩa gĩgĩthiaga andũ magĩchunjagwo grade iria warĩ nacio rĩ, ndwagĩrĩire. No harĩa wathiĩ kũruta wĩra rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ Jogoo Road, nĩ ũgũkora hena, ũgakora itanda ciakĩtwo njega mũno na itĩ njega mũno, na ũgakora gĩtĩ ta kĩu kĩrendio 100,000, 200,000, 50,000, na kana 10,000. Na hau nĩho mũndũ ũcio arutaga wĩra. Thĩna ũrĩa tũkoragwo na itũ, nĩ ndĩrenda kwarĩria aitũ andũ a nyũmba. Andũ a nyũmba nĩ mũndũ agaikara agĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ hĩndĩ mbeca ikoneka nyingĩ, na mbeca itirĩ ciakorwo ciĩ nyingĩ, kĩenyũ na kĩenyũ cionanagĩra nda. Kawĩra kau kanini ũraruta rĩ, Hau wambĩrĩria wĩra wa gũcinĩrĩra rĩ, ũngĩhokerwo wĩra wa gũcinĩrĩra rĩ, ũgũcinĩrĩra hau ũcoke ũheo rĩrĩa kũrĩkorwo nyũmba ingĩakwo ĩkorwo nĩ ta iria irakwo na nyuki rĩ, cia thirikari rĩ, gũkorwo ndirica ta 200, waheo wĩra ũcio wa gwaka nyũmba 200, au gwaka gũcinĩra ndirica icio 200 rĩ, hau noho ũkũhota gũthiĩ na mbere na gũtongera o hau. No ũngĩkorwo ũkĩhũpaga atĩ kwĩna mũthenya ũkona mirioni 20 inyitanĩte, atĩ angĩkorwo tuge wĩikanga ũmũthĩ nĩ ũrarĩhwo mũthenya ciringi 300 kana 500, ũkahũpaga 500 maya wahũthĩra mathira, 500 maya ũkahũpaga kũrĩ mũthenya atĩ ũkona ũkarĩa charity sweepstake na betting na ici nĩ ũrahũpa Ciũthi. Ciũthi. Ciũthi ici ũkahũpaga atĩrĩ atĩ hau nĩho ũgatongera. Ĩhiĩ ũngĩakũmenyerera ciringi ngiri ĩhota gũkorwo ĩ ngiri, nĩ kũmenyerwo ciringi ciringi nginya ĩgakinya ngiri ĩyo. Andũ arĩa othe nyonaga atongu rĩ, they have they, nĩ kũrĩ pattern ũngĩrora, othe nĩ andũ makoragwo makĩmenyerera. Ona ũkamakora taũni na ngaigua andũ makiuga mũndũ ũyũ nĩ emenete mũno, wamũkora taũni ti ũrarĩa nyama kiro 5 akĩgũragĩra andũ. Ĩhĩ ũramũkora na athuri angĩ njũĩ atongu, na ndienda kuga nĩguo mũndũ ũbataire gwĩka, ũkona ena Nissan ta 10, no ndĩritũ mũthuri ũyũ mũkoraga taũni harĩa Ngirogoni akĩrĩa keki na thonda, tondũ nĩoĩ you don't become rich by how much you spend, you become rich by how much you save. Na ndũngĩsave atĩ the trend ya kũsave, na nĩkĩo president ũrarikana akiuga bũrũri ũyũ witũ rĩ, tũkombaga andũ arĩa masavĩte, arĩa tũrathiĩ gũkomba rĩ, nĩ gũsave makorwo masavĩte, no ithuĩ bũrũri witũ tirenda gũsave, ithuĩ tũrenda gũspend. So I agree, na nĩkĩo ingĩenda kũ persuade andũ aya aitũ maingĩre TVETs ici, tondũ angĩkorwo biũ ndũnagĩa grade ĩyo ya A rĩ, na ti ithuĩ tũkũgĩa A rĩ, wagĩa grade ĩrĩa ĩrendwo nĩgetha ũthiĩ TVET rĩ, o mũndũ Ngai nĩamũigĩre harĩa gwĩka atĩa angĩtongera. Hena kĩũria ũkũrĩte tũgĩthiĩ break, woria tondũ mũndũ ũgwĩtwo wa Matiga nĩakugĩte atĩrĩrĩ, andũ magĩe na wĩigĩrĩrĩki. Wĩigĩrĩrĩki ũyũ ũngĩgĩo atĩa? Ũngĩgĩo na rĩrĩ, andũ korwo me farm wauga ũndũ rĩ, ũguo nĩguo ũramaanisha. Werĩra andũ thogora wa mũtu nĩ ũgũikũrũka rĩ, thogora ũkoneka ũgĩikũrũka. Wauga ndora nĩ ĩgũikũrũka rĩ, ĩkoneka ĩgĩikũrũka. Na ũhoro ũyũ ũbataire gũkorwo onaguo ũrĩ top bottom, gũtigakorwo na atongoria atĩ no ehokeku nao arĩa maratongorio rĩ ti ehokeku, tondũ thĩna mũingĩ wĩkakaga mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra wa Matinga ti mũndũ mwega, no nĩ ũndũ wa ũtaikarĩte gĩtĩ kĩu kĩa Matinga rĩ, rĩrĩa ũrĩikarĩra rĩ, onawe ũkahana o take kana ũkahana ta kĩnyua. Koguo thĩna nĩ tũronania ciara. So nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo rĩ, raia nayo rĩ, raia nayo nĩgetha ũhoro wĩkĩke rĩ, angĩkorwo nĩ kura iraikio rĩ, mũndũ nĩ atige, mũndũ nĩ atige gwĩtia, nĩ ndige kũigua atĩ andũ nĩ marenda kũbangwo. Hena kaũndũ njiguaga gakĩrwo andũ nĩ matige ũguo nĩgetha rĩrĩ tugaga gũkunya tukunyere. Oh, ĩyo nĩ ndaigua. Rĩu nĩgetha gũkorwo andũ othe me clear rĩ, wa Matinga oka akĩenda gĩtĩ kĩa gavana rĩ, nĩtũtige kũmũthumbũra na kũmwĩra wamwĩta Tũcine kĩni. Ĩĩ, tigai kũmwĩra ũguo. Arĩkia rĩ, agĩũka rĩ, inyuĩ mũkamũthike mũkamwĩra ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ, ndemu ĩno itũ rĩ ya Ndurumo rĩ, tũrenda tũrutĩrwo tĩri. Yoka yarutwo tĩri rĩ, na ithuĩ tũrĩ ta ateti maũndũ marĩa twa agree na raia rĩ, tũgekaga. No Ta rĩu we no ũthurwo ũtarutĩte kĩndũ? Eh? No ũthurwo ũtarutĩte kĩndũ Kenya? Ĩ, niĩ ndĩrenda kuga niĩ Kĩnyua. Arĩa ona kwa Niĩ Kĩnyua. Arĩa njĩragwo mathuragwo Niĩ rĩ, Kĩnyua. arutaga kĩndũ mirioni 50, Niĩ mirioni Kĩnyua. igana, mirioni Ndĩrenda 300. gũkwĩrĩra tũikari nawe haha. Niĩ Kĩnyua thurĩtwo nĩ andũ a Laikipia, magathura kanjũra ndikũmahe kĩndũ, magathura seneta itamahete kĩndũ, ona mandathi. Ndũgũraga. Ĩhĩ, nĩ kũrĩ ũtana, nĩ kũrĩ nĩ tarĩu njũkĩte gwaku. Ndona harambee Tarĩu ingĩtana ingĩtana ndona harambee no mahaki. Aca, tarĩu ingĩtana Harambee ti mahaki. Ti mahaki tondũ nĩ gũteithia ũrateithia. Tarĩu wa Matinga rĩ na Njenga rĩ, ingĩta mũndũ gwakwa rĩ, kana ona ingĩũka gwaku rĩ, ithuĩ ndikũnyua cai. Nĩ kũhaka ũrahaka? Aca, ti kũhaka, nĩ ũtana. Andũ aingĩ meta mũcemanio rĩ, andũ nĩ ndameta mũcemanio, tũgĩkinya gũtigana rĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, tondũ mũcemanio uma wakwa rĩ, na mũũkĩte nĩ ngwĩtanĩte haha, no ta ndĩmwĩtĩte gwakwa rĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ tũnyuane gĩkombe gĩa cai kũu tũkũhakana. Nĩ ũtana. Ndũmaheaga tigiti? Nĩ ũtana, tiguo rĩu ũcio ndagĩta ũtana. Nĩnjũĩ maũndũ macio, nĩnjũĩ maũndũ macio, tũtikwenda mũno gũti hena mũthuri ũretwo Kuria Mahehe kuma Endarasha, anganjĩra atĩ nĩ wamwĩrĩte ahande itũngũrũ Anga ngwĩciria anga akĩendia ciringi 10 igĩthiĩ 50 anga rĩu ĩrakinyire ciringi 150 atĩ aherete mũno. Nĩ kũhera aherete kana nĩ gũthiĩ athiĩte na mbere? Ngwĩciria ndetĩkagia ũrĩa ũrauga, no rĩu nĩ arona ũrĩa wamũhe. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, bwana Ndiritu, andũ aitũ rĩmwe nĩ makiraga makona ta tũtaramenya ũrĩa tũramera, na nĩ ngwenda gũcokera ciugo nderire andũ, na nĩ njugĩte nginya ndĩ studio-inĩ gũkũ Inoro, ngamera atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũcoka thĩ, ngamera bei ya kahũa ya makadamia nĩ ĩkũhaica. Andũ makĩthomera makĩandĩka text ya makĩnjĩra ndimenyaga ũrĩa njugaga, kiro ya makadamia nĩ wa ciringi 20 30 ĩgeretie. Rĩu kũrĩ makadamia tũrendirie last week 140, na nĩ kwaga tũragire. Andũ aya aitũ, reke ndĩmwĩre, rĩrĩa tũroka Nairobi tũkoragwo tũkĩmwĩciria, tũkoragwo tũkĩbanga maũndũ manyu, na nĩgetha nginya tũhote kũgucia mbeũ njĩthĩ. Na haha njuge kaũndũ gaka ndĩrauga na ndĩkarie karĩ ngoro-inĩ, na ici ngũgweta ruo rũrĩ ngoro na mũkuha ũrĩ-inĩ. Nyũmba itũ harĩa tũkinyĩte, njohi na ndawa cia kũrebia nĩ iranina rũrĩrĩ, na nĩkĩo tũroiga nĩgetha tũgĩthondekaga economy no tũthondeke na tũgunurie ndũrũme ĩno itũ na njĩra njega, no ndagĩka ya mũico gũgatuĩke karĩo nĩ ndũrĩrĩ, gũtikwagĩte mũndũ witũ ũngĩhota kũmĩrũnda amĩthece. Nĩkĩo ngwenda kũmũhoya mbara ĩno ya njohi tũnyitane. Maũndũ maya mũraigua tũkĩmwĩra, ũrĩmi nĩ ũgũkĩra, ndamũthaitha mũndũ ũrĩ kahũa nĩ acoke kahũa-inĩ, mũndũ ũrĩ tũmacani twake nĩ acoke tũmacani-inĩ, mũndũ ũrĩ kagombe gake nĩ aka upgrade kaingĩngĩhie karia, tondũ maũndũ manyu ndamwĩra mĩaka 2 makĩagĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ igĩteithĩka, nyũmba itũ tũtikanatigwo na thutha. Koguo ngũmwĩra toguo kuria oiga, ndamwĩrĩte kuria hura gĩtũngũrũ, maũndũ marĩa twĩ namo bei nĩ ĩgũkĩra. Unfortunately ndagire ndakĩhandire, rĩu arona arũme arĩa angĩ makĩinũkia nyama, we ndagĩka ya mũico ndarĩ kĩndũ arainũkia, na kaũndũ kau nĩ karitũ. But let me tell you, gĩtũngũrũ, mũndũ wĩna gĩtũngũrũ right now, ĩka ĩmwe ĩrakũrutĩra tani kĩndũ about 15,000 kana 18,000 ũmĩkĩrĩte wega. Ũngĩcoka ũhũre kiro na ciringi 380, nĩ ũkuona mũndũ ũcio Nĩ mbeca thĩ. kabeca karĩa arainũkia. Kwĩna kwĩrĩ tondũ nĩ njũĩ macia kuga tũinũke rĩ, njenga andũ aya nĩ maretarire, ũramona maretara andũ a wĩtĩkio wa PCA, nĩguo we wa PCA kana ũrĩa wa PCA? Nĩkĩ gĩkĩ mwethaga? Senator Kinyua nĩ mũ Catholic. Wewe wa Mũno, mũno. nĩkĩ ũtanetĩkia mũndũ wothe mwega tugaga nĩ wa PCA, ona angĩkorwo nĩ wa ACK, mũndũ wothe mwega tugaga nĩ wa PCA nĩguo ahome moigaga? Nĩkĩ gĩathiaga na mbere? Tondũ tũkĩona kaũndũ kau gagĩthiĩ na mbere na mũgĩtara, na ngwĩciria mũgĩcoka tũkĩmuona mũgĩthiĩ, ngwĩciria kuoya mĩhĩtwa kwa moderator General Assembly. O hau njenga tũikarĩte rĩ, tũkĩigua Njuri Ncheke elders nao nĩ moka kũrĩa Nyĩrĩ gũcerera deputy president. Ngwĩciria nĩ njũĩ icio ndũkĩrigagwo mũno, na gũkĩoneka ta kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ga kũrora ũrũmwe nĩ kuma makanitha-inĩ, ona ũhoro wĩgiĩ njohi icio wakorwo ũkĩgweta. Kwĩna attempts cia kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa kĩrĩma? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ ici tũkwaria tũtarĩ cuba, nyũmba ĩno itũ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ nĩ twagayũkanire mũno, nĩ nginya nĩ twahũranire mũno, na no wega ngwĩre ta moderator ũcio wauga wa PCA nĩ atũhũraga mũno, no tondũ kanitha witũ nĩ wa Atĩ ona harambĩ mũtiekaga? Ona harambĩ tũtiekaga. Ũririkane nginya harambĩ twathiĩte gwĩka kũrĩa Keni Mbĩrĩrĩ, twĩtĩte deputy president, nĩwe president ũmũthĩ, nĩ twagiririo gũthiĩ gwake. Mwathire gwĩkĩra mabati? Twathire kanitha karĩ hau kanini, na tũkiuga no wega tondũ gũtirĩ andũ mũndũ atakĩhoera Ngai, no tondũ ithuĩ andũ kanitha ũyũ witũ nĩ wa mũtaratara, na tũgacoka tũgatuĩka tũrĩ etĩkia, kĩrĩkanĩro nakĩo gĩgatwatha, gĩgatwĩra gũkena nĩ arĩa moĩ kuohera, makũhota kuohera arĩa angĩ, na ithuĩ ta Kristiano tũkiuga nĩ wega moving forward moderator ũyũ no ũrathurirwo akorwo agĩtongoria 24th General Assembly, na tũkiuga nyũmba itũ ya kanitha wa Presbyterian, nĩ kanitha wa Presbyterian ũkoragwo ũrĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ, nĩ kanitha wa Gĩkũyũ na kanitha wa Indi, na tũkiuga no wega tũthiĩ na wĩtĩkio witũ na mũtongoria witũ tũkĩhota gwĩ subject under his command, na tũtingĩhota gwĩka ũguo tũtohanĩire. No na Authority yake tũkiuga oro mũkĩmĩtĩĩa. ũguo, ona tũkiugaga oro ũguo, tũkoiga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ no nginya tũcokanĩrĩre kuma o kũrĩa Ngong'u nginya Karĩbatura na mĩtambarũko ya Nyandarũa, nyũmba ĩno itũ tũnyitane Nĩgetha kaũndũ ka mũndũ witũ wa nyũmba itũ goka tũgakarora ithuothe. No kwambĩrĩria twambĩrĩirie kanitha ka mũtaratara tũgĩcokanĩrĩra tũgĩthiĩ gũkũngũĩra gũthurwo kwa moderator witũ ta ũrĩa mĩtaratara itũ ĩtwĩtĩkĩrĩtie. Gĩikaro kĩu ũraigua ũigua deputy president ararĩ na andũ a kũrĩa Meru, nĩ tũĩ nyũngũ ya Mau Mau yakimirwo nĩ andũ aigana, wa gatatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ na wa gatatũ. Nĩ ũkũririkana Mũmĩrũ nĩwe wekĩrire nyeni. Koguo rĩrĩa tũcokanĩrĩire rĩ, no nginya tũgathiĩ tũkĩaragia maũndũ ma nyũmba itũ, tũkorania atĩrĩrĩ, korwo nĩ kahũa karĩmwo kũrĩa gĩtaro gĩa gatagatĩ, korwo nĩ macani gĩtaro gĩa gatagatĩ, korwo nĩ macadamia, avocado na iria, no tũgacoka tũkauga igũrũ wa ũguo rĩ, ona mĩrũ irĩ na mĩraa, no tũkamenya tũthiĩte na mbere, no nginya tũthiĩ nyũmba ĩno itũ yetagwo ya Gema tũnyitanĩte. Njokerie mũnene witũ deputy president Rigathĩ wa Gachagua ngatho, tondũ nĩ ĩkĩrĩte effort nyingĩ mũno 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 makĩria gũcokia andũ othe. Ona na ngũcoke ngwĩre kaũndũ kangĩ, ta mũthuri wa Ũgĩkũyũ, mũthuri wa kĩama agĩka ũndũ ũrĩ gĩtĩo no gĩtũheithia gĩtĩo, akĩonĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ ciugo anoria njũru cia mũtumia ũrĩa ũgwĩtwo nyina wa Uhuru, akĩmwĩra ndekera, ta ũrĩa mwana oragia mũciari, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwathĩte gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, ona mwana ũrĩa wĩtagwo prodigal son arĩkia gwĩtia igai rĩa ithe, ona athiĩ arĩ nyarira nĩ acokire akĩona maitĩ na akiuga baba ndahoya kũrekerwo. Kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega nĩgetha nyũmba ĩno itũ tũtige gũtũra harĩa o harĩa seneta wa Laikipia kuga ta mũmathai o harĩa aumĩrĩire, tũthiĩ na mbere tũkĩnyitanaga tũkĩmenyaga atĩ, na nĩguo njiguaga seneta wa Laikipia akiuga ona njũkĩ ĩngĩgakua ndĩkanamumunywo nĩ amu rũrũbũa rũrĩ o muoyo. Atoiga atĩa? Atoiga Njũkĩ ona tacokera. ĩngĩgakua ndĩkanamumunywo, njũkĩ ona ĩngĩgakua ndĩkanamumunywo nĩ amu rũbũa rũrĩ o mwĩrĩ. Mheshimiwa Kathoni wa Muchomba aroiga Linda Mama Medical Cover for maternity care services is currently inactive na NHIF is not accepted thĩinĩ wa private facilities, na no mũrarĩha ona inyuĩ no mũrarengwo. Rĩu turie kĩrorio atĩrĩrĩ, mũtikĩbatiĩ gũkĩaria maũndũ maya tondũ kũratuĩka ĩno njerũ nĩ nginya July. Kĩnyua, nĩ mũgũthiĩ kũrora maũndũ maya? Nĩ wĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga, nĩmo maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria kũrĩa thĩinĩ wa Senate, tondũ ona nĩ tũrambĩrĩrio mũno tũkĩaragĩria maũndũ macio. Na kĩrĩa niĩ ingĩenda kwamba gũcokia ngatho rĩ, nĩ atĩ president nĩ arokire kũrĩa gwitũ Laikipia. Tũtũire tũrĩagĩrwo nĩ njogu kũrĩa Rariak, na nĩmo maũndũ marĩa tũka haha twaragia o mũthenya ũhoro wa njogu. Rĩu president nĩ arokire na araguria rũgiri rwa kilomita 56 rwambĩrĩrie harĩa Majani rũikũrũkĩte rũgathiĩ kũrĩa Rereshwa, rũgathiĩ Naiboromu, rũthiũrũrũke kũrĩa Orng'arua, rũcokete na kũrĩa ũgwĩtwo Karandi. Thutha wa mĩeri ta 6 ũhoro ũcio ũgũkorwo wĩ mũthiru, nĩgetha narĩ andũ a itũra rĩu, athuri a itũra rĩu, narĩ mahurũke matige kũrĩrwo nĩ njogu. Ona to kũrĩrwo nĩ to kũhurũka kũrĩrwo nĩ njogu, nginya athuri narĩ macoke mĩciĩ, tondũ hwaĩ-inĩ ũgĩkinya thinacara mũthuri ũcio nĩ athire gĩthũnũ-inĩ kũrira njogu. Akĩrĩkia kũrira njogu rĩ, maũndũ mangĩ makaga gwĩkĩka. Akoreo mariũragwo no njogu icio. No njogu icio. Ũgĩthiĩ kũrira njogu rĩ, nakuo mĩciĩ rĩ, mĩkora nĩ yũkire. Koguo ũgakora maũndũ macio matiekĩkaga wega. Koguo tũrenda gũcokeria thirikari ngatho. Ngacoka ngauga ona rũgiri rũngĩ tũrekĩra kuma handũ hagwĩtwo harĩa hagwĩtwo gĩcagi kĩa Maina kana Maina Estate, rũikũrũkĩte rũgathiĩ handũ hetagwo Kauka, rũgathiĩ nginya handũ hagwĩtwo Sironi harĩa Marmanet, nĩgetha njogu igĩrĩ itige gũthiĩ kũrĩra andũ a mwena ũcio wa Igwa mĩtĩ. Tondũ macio nĩmo maũndũ rĩrĩa president twathuragwo gĩthurano gĩkĩ kĩrĩga rĩ, deputy president nĩ okire gũka kwakilisha president mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Erirwo ithuĩ Laikipia rĩ, maũndũ marĩa tũrenda, ũndũ wa mbere tũngĩenda ũhoro wa security ũrorwo. Na ngamũcokeria ngatho nĩ arokĩte before president yokĩte, nĩ arokĩte kũndũ gũgwĩtwo Matuĩku. Twathiĩ Matuĩku rĩ, kwĩna mathĩna marĩ kuo mohoro wa insecurity. Before thirikari ĩno yũkĩte rĩ, thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo rĩ, nĩ meheretie thigari citũ cia NPR, National Police Service. Mameherie, mameheretie ta on a Thursday if I can remember. Friday rĩ, twahuragwo tondũ twahanaga ta rĩtwa rĩu rĩa Gĩkũyũ. Tũkĩrĩkia. Twahuragwo tondũ tũtirĩ tũramenyeka tũtibangĩte. No kuma thirikari ĩno yoka ya President William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua makiuga no nginya tũcokerie NPR tondũ nĩguo maũndũ marĩa meranĩire. Tũkĩgĩa na NPR 360. Deputy President yoka twamũthaitha agĩtwĩrĩra NPR 250 president yo karoka ara confirm arauga ĩ na tũrambĩrĩria in fact ira nĩrĩo thigari cira ibataire gũkorwo ikĩambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa training. Koguo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria thirikari ngatho. Ũhoro wa njohi nĩ werwo, tondũ njohi ti ũcũrũ, na thĩna mũnene ũrekĩka nĩ atĩ ũrakora matũra-inĩ kĩroko tene nĩ ũgũkora anake aitũ maikarĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ kĩrĩa kambĩ citũ kana shopping center, na nĩho tũkuga atĩrĩrĩ TVET citũ rĩ ingĩ mbire kũmobilize rĩ anake aya to marauga nĩ wĩra matarĩ na nĩguo tũkĩrĩkia macoke mathiĩ thĩinĩ wa TVET citũ nĩgetha makorwo magĩthoma. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩta gũkũ tũcire mũthenya wa ũmũthĩ, na tuge atĩ ũguo president mũndũ gwĩtwo deputy president areka gũcokanĩrĩria andũ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta andũ a nyũmba ĩmwe me kĩndũ kĩmwe. Asante. Na njĩre o Matinga tondũ nĩ auga atĩ njũkĩ ona ĩ muoyo ndĩmumunyagwo, na nĩguo ma njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ ũmenyage o toguo kugĩte tũtiendetwo, na ithuĩ nĩ tũmenyagĩra mũno tondũ nĩ nderagwo naniĩ atĩ ũmenyage irimũ nĩtiugagĩrwo ngemi tondũ rĩrĩaga wa irigithathi rĩgĩcumĩkagĩra wa kĩhinga. Mere kwa heri, mere kwa heri nĩguo nengerane mwena ũrĩa ũngĩ. Thengiũ mũno Njoki, ona niĩ ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njoe andũ aitũ o ũguo tũrauga tũnyitane nyũmba itũ tũhũrane na njohi ici cia kũrebia na ndawa cia kũrebia, na mũkĩririkane tondũ anake aitũ manyuire makĩremwo nĩ kũhaica ũrĩrĩ, rĩu macoka morĩrĩ tondũ nĩmahotire nĩmatigire njohi. Ndamũthaitha atumia na inyuĩ mũmathiathiĩre nĩgetha nyũmba itũ ĩtuĩke ya gũtherema. Nĩ Asante, asante, asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na mũtwĩtĩkĩrie tũkamwĩtaga tũgoka tũkarĩrĩria maũndũ maya mothe tondũ tũkamahutia marĩa mothe marathiĩ thĩinĩ wa wiki. Asante sana IH nderwo ithagumia rĩ ngoro, koguo tũkinyĩrie hau. No ũcio ũtoragia maũndũ ma thĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe mũrũ wa Ngai. Hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũgũkorwo na Njũgũna wa Irimũ Profesa Nguhĩ Njoroge naniĩ Nderitu Oiyoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera thĩinĩ wa redio ya Inooro. Twerwo njũkĩ ona ĩnguo ĩnguo ndĩmumunyagwo kana mumunyo tondũ mũrũbora ũkorwo ũrĩ o muoyo. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime, na mũririkane o ta ũrĩa twerwo he kaũndũ twerwo mũthenya ũmũthĩ atĩ mũndũ ũgũthũire ona wĩ karia-inĩ gatagatĩ ũgĩthambĩra augaga no ũrahuria rũkũngũ. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia na Jehova Ngai amũrathime. Timu itũ ya nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩingĩra ya uge waku. Ririkana 2 2 4 8 8 uge waku nĩguo marenda kũigua harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Tindai thayũ. Very good.